Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai nĩ mwega gũkĩra ĩngĩ ngiri ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ wa ndũrĩrĩ. Wateithirie Mefiboshethu agĩtũũra nyũmba ya mũthamaki nĩ ũndũ wa ũtungata warĩ wa ithe Jonathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Nĩũkinyagĩria njiarwa irathimo cia wega ũrĩa mũndũ ekaga arĩ muoyo, tondũ wĩ Ciaku Ngai nĩ mwega gũkĩra ĩngĩ ngiri ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia. Haya, so okay, andũ a kũrĩa Qatar nĩ mũranjigua? Hmm? Andũ a Qatar mena kutus. Haya, mũnjĩre kana ndĩ sawa nĩgetha. Okay, good, nderwo ndĩ sawa. Nguga nĩ kũraura gũkũ na koguo tũgwĩka igongona rĩa naihenya mũno makĩria, na ndakorwo ndeta mũndũ gwĩtwo Mary Mwĩhaki nĩgetha ine, na kuma hau wona tũinĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga ngaribishe Pastor Ngaruiya nĩgetha akorwo agĩtũhunjĩria na ihenya mũno makĩria. Ũmũthĩ kũrokire mbura yaura mathaa mangĩ oro rĩu, koguo twamba gũpũza ũrĩa tũkwendaga gwĩka, na koguo nĩ kuga atĩ twahota kũhanyũkia mĩhang'o ĩno na ihenya mũno, nĩ tondũ ona nĩ tũngĩambĩrĩirie tiga nĩ mbura yamba kura, na tondũ ndona no ĩraura, tũgũthiĩ na mbere na program. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmĩhĩka, tũkũmĩhĩka tondũ mbura no nginya yure. Ke ngaribishe Mary Mwĩhaki. Asante. Hello. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Mwĩhaki. Njĩtagwo Mary Mwĩhaki, nĩ honokete, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩ ngũkĩina rwĩmbo rwĩtagwo Daddy ti hahũthũ, nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Sawa sawa. Andũ a online, Bwana asifiwe. Right. Amwena ũyũ. Hello. How are you? Mũgeithanie kũu Qatar na kũrĩa kũngĩ. Gĩtũina rwĩmbo rwĩtagwo Daddy ti hahũthũ na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Ah, Jesu no atũhe hinya tondũ we nĩ mwĩhokeku. Right. Nĩtũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, Nĩ agũkũ. Nĩtũkirĩrĩria kũgerera maya, gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũkĩnjokia thayũ, thayũ wakwa. Daddy ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Daddy ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Rĩu ndagũthaitha Gũkorwo ti hahũthũ no ĩndĩ Jesũ akĩrĩ kuo. Tũkũbatara ithuothe. Oi. Jesu agereire gatagatĩ kakwa arĩa magwethaga na matiakuonire Ndakũhoya na nienda gũthaitha ngĩgerera maya ona me maritũ Jesu ambarare nditigahogo kũmĩrĩria maya ningĩtigahogo kũgerera nditigahogo Oi Baba ũrũgare matigahogo kũgerera maya nditigahogo kũmĩrĩria maya ningĩtigahogo kũgerera maya. Thank you, thank you, thank you. Good. Rĩu koguo ũcio nĩwe Mary Mwĩhaki na thũ iria ciugaga ndingĩina he rwĩmbo tũrathagathaga nake tũkorwo tũkĩrekereria ica ikuhĩ na already andũ arĩa marerorera nĩ moĩ thũ ciakwa nĩa na andũ arĩa manjambagia arĩa moigaga ndingĩina nũ ũrarĩ studio ira nũ ũcio ũrarĩ studio ira tiga tiga niĩ. Rĩu koguo na kwanja nĩ nyĩmbo igĩrĩ tũrarĩ na rũmwe rĩu twĩna igĩrĩ. Rũrĩa ruorĩte nĩ ruonekanire. Yes. Rĩu koguo na nĩ ũndũ wa kuonekana tũraruta rũngĩ rĩu nĩ igĩrĩ na bado. Rĩu koguo mũkũmaga mũno ndatigio kũmenya ngita rĩu. Ndieka ro aca ũkĩenda gũkũina rĩ ina wĩ mũtongu ndũgiaga andũ na indi matikanji. Ndĩgũkaribisha Pastor Ngaruiya nĩgetha oke atũhunjĩrie Ngai itarĩ nyingĩ mũno mũno makĩria na thengiũ mũno kũrĩ arĩa maratwĩrĩra kuma ng'ongo na ng'ongo arĩa maratwĩrorera kuma ng'ongo na ng'ongo. Asanteni sana na arĩa matũmĩte ũndũ ũyũ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Amwe arĩa matũteithĩtie nĩ arĩa maratwĩrorera gũkũ online, nĩ mahũthĩkĩte na njĩra nene mũno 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 makĩria na koguo ngamũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo atĩ mwanoya mahinda manyu na mũgatigĩrĩra atĩ nĩ mwahũthĩka thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe. Ũmũthĩ tũkĩhingũra nyũmba ya mũndũ gwĩtwo Mary Wangari, to mũthenya wa kawaida no nĩ mũthenya wa Ngai kũririkana andũ arĩa angĩ othe matuĩkĩte atĩ nĩ maparticipatĩte thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa Wangari. O ũguo Ngai aririkanire Wangari ta imagine angĩrĩka nyũmba-inĩ gaka karaura angĩraurĩrwo hau thĩinĩ. Koguo gũkorwo ũhũthĩkĩte thĩinĩ wa igongona ta rĩrĩ kana mwako-inĩ ta ũyũ nĩ kuga atĩ onawe mũthenya wa ũmũthĩ no ũgũtuĩka wa kũririkanwo hĩndĩ ĩno Wangari tũrahingũra nyũmba yake. Gũkaribisha Pastor Ngaruiya na tũkũhunjia ũguo gũkiuraga tondũ tuga tweterere mbura ĩno o ta ũrĩa twamĩeterera tũtanaingĩra live ngwĩciria no tũrarire Nyandarua na heho ĩrĩa ĩ gũkũ. In fact ndarĩkia kũmenya nĩkĩo airĩtu aingĩ maregaga kũhika Nyandarua tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ agũthwo nĩ heho gũkũ magũrũ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkũruta Mũrang'a ũke ũhike Nyandarua watiga gũthiĩ ũkambate irĩma cia Mũrang'a. Rĩu koguo ta rĩu imagine mũta secretary ambate irĩma acoke oke ahike heho-inĩ. We banga gũkũ rĩ o tiga ũgĩrire waru ũcio makĩamba ũtige. So karibu sana Pastor Ngaruiya Nĩgetha ndĩrakena tondũ ndamenya ũmũthĩ ndũngĩthiĩ mathaa maingĩ nĩ ũndũ wa mbura na twĩ kwanyu na ndamaka mũno kuona ũgĩkĩra jacket tondũ ndũbataire kũigua heho kwanyu. Ĩĩ rĩu reke ngũtige na Kevin haha, nĩ ekũnyita ngaiburi tondũ agĩkoretwo gũkũ nĩ amenyerete. Amen. Karibu sana. Amen. Amen. Rekei tũhũre barothi wa thayũ rũhĩ rwega na barothi ũgũteithia mami na microphone ĩyo, nĩgetha mami ahũthĩre ndagĩka 2 korwo nĩ gũkũ kwa waru. Rĩu wĩtuaga mũirĩtu na nĩwahikire na ũgĩkora nyina akama tũtarwa gwĩcuca. Oh my, hũrĩrai mũirĩtu ũyũ wakwa wĩra rũhĩ rwega. Haya, niĩ ndĩ mũirĩtu. Nĩwe mũirĩtu wakwa ũrĩa mũnini, koguo mũndũ ũrenda mũthuri amenye ndĩ mũthuri mũkũrũ, mũndũ ũrenda mũthuri ũyũ nĩwe last born wakwa. Amen. Amen. Ndĩ mũirĩtu wake. No rwĩmbo, ndikwenda warie mũno, ina rwĩmbo. O rwĩmbo? Ĩĩ, ina rwĩmbo. Okay. Ionei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai. Haleluya. Harĩa nĩ ndĩrona nĩ moke mandeithirie tondũ nĩ makĩrũgame. Nĩ gũthũkia gĩthomo. Kĩmarũgame tu tondũ nĩ ndĩmendete. Wĩ TV-inĩ ũroneka nginya America, waheo rwĩmbo ndwĩtaga kĩrĩndĩ. Haleluya. Ionei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai. Ĩni nĩ wa magegania Mwathani, ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ĩni gũtirĩ kũramenyithania ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ tũĩ bĩaguũranĩrio. Ĩni tũkanana nake Jesũ, ĩni hutia rĩake Ngai wakwa, ndige kuona marĩa marĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ĩni ndungata cia Ngai cia tene ciakuire icũthĩrĩirie, no itiaingĩirio ciĩranĩro ciakuire icũthĩrĩirie. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ĩni mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe arutaga, amwe magakeka ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Amen. Haya, ndũkĩmere nĩwe mũnini wakwa na nĩ ũngiaga mũno. Bwana asifiwe. Ciana iria nini nĩ igiaga andũ aciari mũno. Nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na akamenyithia atĩ kũrĩ bũrũri mwega ma. Ũndũ ũcio ngaigua nĩ ngeneire Ngai na ngamenya atĩ ũrĩa Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ yani Isaia 43 kũruta 18 atĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, twambĩrĩrie mangĩ merũ nĩgetha Ngai atũrathime. Ngai tũrogocwo. Amen. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Teresia Ngaroia, na ũyũ nĩ baba witũ na niĩ ndĩ nyina. Ũndũ ũcio nĩ ngeneire Ngai na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai. Ngai andathimĩte ngaheo mũthuri, ngaheo ciana, na gũkũ gwitũ nĩ kwega barũthi, nĩ kumaga indo njega tondũ ahunjia aingĩ nĩ a Nyandarũa, aingĩ nĩ a Nyandarũa, na aini aingĩ nĩ a Nyandarũa. Koguo gwĩ kĩndũ kĩega, to heho to waru, na gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga ona ngano. Indo ciothe nĩ ikũraga. Tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. God bless you so much. Nĩ njũĩ nĩ mũini na nĩ mũhunjia Na koguo andũ a vyombo njĩkĩrai kĩndũ gĩtagwo amplifier. Hũthĩre o marauga ĩno yanyu nĩ very powerful, nĩ ĩragũithia macini. Can have a seat and may God bless you so much. Nĩ ngũgeithia andũ othe a diaspora harĩa hothe mwarũma na andũ othe a online gũkũ nĩ Nyandarũa. Koguo ndahunjia na thuti ya Nyandarũa na nĩkĩo ndarũgama haha. Na twarĩ o haha na nĩ twacokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ tuoka kũ hand over nyũmba ya mwarĩ wa ithe witũ arĩ we Mary Wangari, nĩ Mary Wangari? Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ haha nĩho aikaraga na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Ndĩrenda barũthi tu ndiĩ kana nĩ agũthomera scripture thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth chapter 1. Nĩ nyendete ibuku rĩrĩ tondũ rĩ morutani maingĩ, na message yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ manenda gũtuĩka mũrata, na nĩ njũĩ nĩ tũtuĩkĩire Mary mũrata, na nĩkĩo ndoka kũmũcokeria ngatho, na andũ arĩa othe mokire na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona kwĩ mbura nĩ mwerutĩire na njĩra nene mũno. Na Naomi ndĩrenda kwaria, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa Naomi, no ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa Ruthi igũrũ rĩa gũtuĩkĩra Naomi mũrata igũrũ rĩa maũndũ mothe. Barũthi tũthomere thĩinĩ wa Ruthi ĩmwe, kũrutia mũhari wa ĩmwe. Na nĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩtũmi gĩatũmire ibuku rĩrĩ rĩtikandĩkwo ũhoro wa Naomi, kana rĩtigetwo Naomi rĩgĩtwo Ruthi, no nĩ tũrona ũritũ mũingĩ ũrĩa ndungata ya Ngai Naomi agereire. Barũthi tũthomere. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa atirĩrĩri bũrũri maathanaga, nĩ kwagĩire na ng'aragu bũrũri-inĩ, nake mũndũ ũmwe wetagwo Bethilehemu kũu Juda, marĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ, magĩthiĩ gũikara bũrũri wa Moabi kwa ihinda. Mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, nake mũtumia wake etagwo Naomi, namo marĩĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni. Nao maarĩ Aefiratha kuuma Bethilehemu kũu Juda, nao magĩthiĩ bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Na rĩrĩ, Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua, nake Naomi agĩtigwo na ariũ acio ake erĩ, nao makĩhikia andũ-a-nja Moabi, ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ Ruthu. Thutha wa gũtũũra kũu ta ihinda rĩa mĩaka ikũmi, Mahaloni na Kilioni o nao magĩkua, nake Naomi agĩtigwo atariĩ, atarĩ na ariũ ake erĩ o na kana mũthuri. Rĩrĩa Naomi aiguire arĩ kũu Moabi atĩ Jehova nĩateithĩtie andũ ake akamahe irio-rĩ, akĩhaarĩria kana akĩĩhaarĩria hamwe na atumia acio a ariũ ake oime bũrũri wa Moabi acoke kwao. We na atumia acio erĩ a ariũ ake makiumagara kũu kuuma kũu maatũũraga, makĩnyita njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Nake Naomi akĩĩra atumia acio erĩ erĩ a ariũ ake atĩrĩrĩ, Cokai o mũndũ athiĩ mũciĩ kwa nyina, Jehova aromwĩka maũndũ mega, o ta ũrĩa o na inyuĩ mwekire acio maakuire, o na niĩ mwene. Jehova arotũma o ũmwe wanyu eyonere ũhurũko mũciĩ wa mũthuri ũngĩ. Agĩcoka akĩmamumunya, nao makĩrĩra manĩrĩire. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ithuĩ tũgũcoka nawe kũrĩ andũ anyu. No Naomi akĩmera atĩrĩrĩ, Aarĩ akwa, cokai mũciĩ kwanyu, mũgũgĩthiĩ na niĩ nĩkĩ? Nĩngũkĩgĩa na ariũ angĩ nĩguo macoke matuĩke athuri anyu? Aarĩ akwa, cokai kwanyu mũciĩ, niĩ ndĩ mũkũrũ mũno wa kũgĩa na mũthuri ũngĩ. Niĩ ndĩ mũkũrũ mũno wa kũgĩa na mũthuri ũngĩ. O na ingĩĩciria atĩ harĩ na mwĩhoko harĩ niĩ na ngĩe na mũthuri, ũtukũ ũyũ na njiare aanake-rĩ, mwakĩmeterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa makagimara? No mũikare mũtahikĩte mũmetereire? Aca, aarĩ akwa, niĩ ndĩ na ruo kũmũkĩra, nĩ gũkorũo guoko kwa Jehova nĩgũtambũrũkĩte gũkanjũkĩrĩra. Nao maigua ũguo makĩrĩra rĩngĩ. Nake Oripa akĩmumunya nyaciarawe, akĩmugĩra ũhoro, no Ruthu akĩrũmanĩrĩra na nyaciarawe. Nake Naomi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ta rora, mũtumia wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩahũndũka acoke kũrĩ andũ ao. O na kũrĩ ngai ciake. Coka mũthiĩ nake. No thuriwe akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Tiga kũningĩrĩria ngũtige kana ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, na kũrĩa ũgaatũũra nĩkuo ngaatũũra. Andũ anyu magaatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku atuĩke Ngai wakwa. Amen. Thengiũ nĩ gũtũthomera. Tũtikĩhũrĩra barũthi. Nĩ igua gĩkũyũ kĩu mami nĩkĩo ngwĩraga. Nĩkĩo ngwĩraga nyendaga. O ũguo thiaga nawe kana my sister, niĩ hunjagia na family itũ kana athuri aya. Nĩ ũndũ wa ũira. Na ndĩrenda kwaria ũndwĩkĩre mũrata ũmũthĩ. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ erĩ, ũmwe etagwo Ruthi, nake ũcio ũngĩ etagwo Orifa. Karibuni sana, karibuni sana. Ageni a gĩtĩo kuma kũrĩa Nairobi nĩ makinya. Na inyuothe nĩ tũkorwo na Asha ũkũmonereria. Na ngĩaria ciugo ici ndĩrenda kwaria na njĩra nguhĩ ta ndagĩka 20, na ndĩrenda kuga nĩ kwarĩ na mũthuri ũmwe wetagwo Elikana na arĩ na mũtumia ũmwe wetagwo Naomi. Biblia twathomerwo nĩ barũthi yatwĩra gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno Bethilehemu Juda, makiumagara magĩthiĩ bũrũri wa Moabi kũrĩa meciragia nĩ makũgĩa na ũteithio, kũrĩa meciragia nĩ makũgĩa na mwĩhoko. Ndũmĩrĩri ĩno ngũhunjia ũmũthĩ yaya kũhutia barũthi mũno kana ĩhutie mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ mũno. Mwathani Ngai agocwo, tondũ Mĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwehire okire gũikara nyũmba ĩno. Nĩ ĩno kweri yathakara gũkĩra ũrĩa twamĩtigĩte, kana nĩ tondũ kũraingĩria mũndũ ũngĩ? Mwathani Ngai agocwo. No kũraingĩria mũndũ ti ũguo. Hĩndĩ ĩngĩ twatigĩte na ndirica, na ndirica nginya igũrũ, ũkomete no ataraga njata. Koguo mwarĩ wa ithe witũ akiuma kũrĩa aumaga, akiuma Bethilehemu Juda, agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moabi, kũrĩa akorire mathĩna na ruo na kĩeha na maithori imũkũrĩire maitho. O haha mami witũ nĩ oĩ karũgano ka mũciĩ harĩa nĩho he kanitha wa SDA, harĩa airĩtu a bamĩrĩ yao manyitĩirwo kũu kĩa hinya, nake ũyũ korambo mwena ũyũ ũngĩ. Na ndĩrenda kwaria ciugo ici njoke njoke mwena wa barũthi. Ũmũthĩ ndirĩ ndakũhunjia, no ũmũthĩ nĩngũkũhunjia ũnyingate kanitha waku, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhĩngĩka na ũhone ngoro. Mwathani Ngai agocwo. Ngiuga ũndwĩkĩre mũrata. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo na Ruthi, Naomi, akinyire kũrĩa nĩ arĩ na anake erĩ, na Biblia yugaga ĩgĩkinya hĩndĩ agĩkuĩrwo nĩ mũthuri. Aikaranga anake ake makĩhikia airĩtu erĩ. Marĩkia kũhikia airĩtu erĩ, Biblia ĩrauga magĩkuĩrwo nĩ anake ake erĩ. Na hĩndĩ ĩyo akwĩrĩirwo nĩ anake ake erĩ, Naomi akiuga nĩ ihinda nĩ ikinyu njoke gwitũ na njĩre andũ a gwitũ manjenjerie rĩtwa manjĩte Mara. Mwathani Ngai agocwo. Hĩndĩ ĩyo Naomi akinyire haha nĩ arĩ na arata erĩ, na mũrata wa mbere etagwo Kirioni, etagwo ũũ Orifa, na mũrata ũcio ũngĩ etagwo Ruthi. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ kũrĩ mũrata wa mbere ndĩrenda kwaria ũhoro wake, mũrata ũrĩa ũgũtigaga hĩndĩ ĩyo ona wĩna thĩna, na hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ kĩndũ ngiuma. Mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Ofra, nĩ Ofra? Orifa nĩ gĩthũngũ na gĩkũyũ. Orifa. Orifa akĩbara Naomi, akĩona Naomi ndarĩ kĩndũ angĩongererwo. Nĩ njũĩ rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ wa Ngarĩndi yathire kũ. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ gwakinyire mũthuri akĩmweherera. Na menya kwĩ rĩmwe njaragia ũhoro kiumbũro barũthi. Nĩ ndona Mwathani Ngai agocwo. Mũthuri agĩka atĩ? Akĩmũtiga, arata makĩmũtiga, andũ a itũũra makĩmũtiga nĩ tondũ wa thĩna. Na haha nĩho ndakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtigaga nĩ tondũ wa thĩna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtigaga tondũ ndarĩ kĩndũ angĩoya kuma kũrĩ we. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtigaga tondũ ndarĩ rũciũ rwaku. Na haha nĩho mwarĩ wa ithe witũ akinyire, mũtũrĩre wake ũkĩoneka ndarĩ kĩndũ angĩoererwo, ndarĩ mũndũ ũngĩrũgama nake tiga mũndũ ũmwe wamũkuĩrĩire tha akĩmũhe nyũmba ĩno hĩndĩ ĩyo yauraga. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ njũĩ twĩna Orifa aingĩ arĩa magũtigaga wona thĩna. Arĩa magũtigaga wona ruo, arĩa magũtigaga wona kĩeha, makarega gwĩtanio nawe. Oliva ona angĩkorwo arĩ mũrata wa Naomi na aciarĩte acikĩtio nĩ mũriũ wa Naomi, nĩ amũtigire. Rĩrĩa arorire Naomi akĩona ndangĩgĩa mwana ũngĩ, akĩrora Naomi akĩona ndarĩ rũciũ rwake, akĩrora Naomi akĩona nĩ mũkũrũ, akĩrora Naomi akĩona ndarĩ ũteithio ũngĩmũteithia. Nĩ kũrĩ andũ magũtigaga hĩndĩ ĩyo wagĩa nĩ thĩna, no nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa, rora ũcio mũriganĩtio mwĩre nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, tondũ ndũĩ rũciũ rwakwa ũrĩa rũkahana. Mwathani Ngai agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, tiga gũnduĩkĩra mũrata tondũ wa ũrĩa ũnjũĩ na ũrĩa ũnyonaga. Roriba arora Naomi akĩona ndarĩ kĩndũ angĩoererwo, akĩona ndarĩ kĩndũ angĩtanio nakĩo. Mũini wa rwĩmbo atũinĩra auga, ndadi ti ahũthũ gũikarania na andũ aya, na ndadi ti ahũthũ gũtũra, ndadi ti ahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti ahũthũ kũgerera maya. Mwathani Ngai agocwo. Ti ahũthũ harĩ mũrata ũyũ wĩtagwo Oliver. Oliver agũtigaga nĩ tondũ wa thĩna. Oliver agũtigaga tondũ ndarĩ kĩndũ ũngĩmũteithia nakĩo. Akĩrora Naomi, akĩrora mĩaka ya Naomi, akĩrora mũtũrĩre wa Naomi, akĩona ndarĩ rũciũ rwake, akĩona okĩte gwetha ũteithio, na Oliver akiuga aha, akĩhĩmbĩria Naomi akĩmũtiga. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, reke ngwĩhoya ũmũthĩ ndũkanandige nĩ thĩna, tondũ ũyũ rũciũ rwakwa. Mwathani Ngai agocwo. Ndũkanamene mũndũ tondũ wa ũrĩa atariĩ. Nduĩkĩra mũrata hĩndĩ ĩno ũmũthĩ, nduĩkĩra mũrata hĩndĩ ĩno ndĩna thĩna, nduĩkĩra mũrata mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndũĩ harĩa ngaumĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mwathani Ngai agocwo. Na andũ aingĩ kĩrĩa menakĩo nĩ Oliver thĩinĩ, nginya makanitha-inĩ, nginya thirikari-inĩ, nginya mĩciĩ, andũ mona wĩna thĩna nginya nĩ magwĩtaga rĩtwa. Ũguo nĩguo Oliver arora Naomi akĩona ũyũ gũtirĩ kĩndũ angĩohererwo. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩrwara. Ndirikana mũthenya ũrĩa ndarwarire, tiga baba na my brother na my, si, na my brother ũcio ũngĩ na mũirĩtu, nĩwaririkana madam ũrĩa twatũngania nake etagwo Teresia kũrĩa Malindi, nonire twatũngana nake after 20 after 20 something years. Acio nĩo mandoraga gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Na ndũkanjũrie ciũria nyingĩ arĩ ũ, tondũ nĩguo ũrenda kũnjũria baruthi. Korwo na ciũria nyingĩ mũndũ atangĩhota gũgũcokeria na heho. Ĩhĩ twĩre. Bwana apewe sifa sana. Na menya nĩ mwarĩ nake na Ero ndarĩ ho. Na akĩmũhonja ciũria, nĩ amwĩrire who am I? Nginya akĩmwĩra ũyũ mũndũ akwenda mahoya. Bwana apokee sifa sana. Nĩ amwĩrire mũndũ ũyũ akwenda mahoya. Na andũ othe arĩa twarutanagia wĩra nao, arĩa othe ndarutĩte Nyandarũa ngamandĩkithia wĩra, arĩa othe a bamĩrĩ itũ, gũtirĩ ona ũmwe wokire kũndwara thibitarĩ. Na andũ aingĩ arĩa twĩ nao mahinda tũrĩ twĩ na Oliver, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai arokwehereria Oliver akũhe Ruthi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ti ũndũ wa kawaida, na haha nĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai, hĩndĩ andũ mokire makĩnyona thibitarĩ, brother ĩmwe ĩhikĩtie etagwo atĩa rĩu ũrĩa mwĩtanaga itho aruka, itho aruka akiuma Thĩka ena maithori, agĩũka akiuga mwana wa mũrũ wa maitũ ndarĩ ho, na kũringana tondũ macini mami akĩona atumia moka na kondo kũmũhe pole, makĩra tuoka gũkwĩra pole tondũ nĩtũiguĩte, tondũ cigino ciatũmagwo police station ya Nyandarua ya Mĩharatĩ, na hĩndĩ ĩyo gũgoka kũrorwo, hĩndĩ ĩyo ndĩ hau hatirĩ mũndũ ona ũmwe, arĩa othe twarutaga wĩra nao, arĩa othe twatwaranaga nao makĩriganĩrwo. Nĩ andũ aingĩ mariganagĩrwo harĩa mumanĩtie, nĩ andũ aingĩ mariganagĩrwo mĩkuru mũringĩte nao rĩrĩa warĩo nĩ thĩna. Na nĩho mwarĩ wa ithe witũ Mary ũguo akinyire, andũ makĩriganĩrwo arĩa mathomaga nao, arĩa manyuanagĩra nao, arĩa matwaranaga nao, rĩrĩa maiguire nĩ arwara, rĩrĩa maiguire ndarĩ gwake mũciĩ, rĩrĩa maiguire no mathĩna othe makĩmweherera. Nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũbatara. Mwathani Ngai agocwo. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũbatara, ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũbatara, mũrata wa Mwathani. Hĩndĩ ĩno ndĩ Ruth Naomi, nguĩrĩirwo nĩ mũthuri, ngakuĩrwo nĩ ciana, ngate mwĩhoko, ngate kĩrĩgĩrĩro, hĩndĩ ĩno nĩguo ndĩrakũbatara. Tũrakũbatara mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndwekera mũrata mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata wakwa, tondũ wa mathaa nĩ ndĩrona barũthi nĩ ambi kũhingĩra ritho. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrata wa kerĩ. Mũrata wa kerĩ etagwo Ruthi. Mũrata ũyũ nĩwe wonaga wonje waku o ũguo barũthi wonire thĩna wa mĩrĩ ona ũtamũĩ. Naya nĩo arata tũrabatarania, nĩ moĩ wonje waku, nĩ moĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩoererwo. Haha nĩho nĩ njũĩ barũthi wanateithia andũ aingĩ. O hĩndĩ ĩno kũrĩ andũ magũtigaga mateithĩka. Ruthi ateithĩka akĩririkana Naomi, akiuga ndikũrora wonje, ndikũrora wathe, ndikũrora ruo, na ndikũrora andũ ũrĩa maranjĩra. Hĩndĩ ĩyo Ruthi akĩmwĩra Naomi, andũ anyu nĩo andũ aitũ, Ngai waku nĩwe Ngai wakwa. Hĩndĩ ĩyo Ruthi aririkanirwo, akĩririkana Naomi. Ndiũĩ nĩ andũ aigana mangĩkũririkana hĩndĩ ĩyo Ngai akũririkana. Na nĩho ndĩrenda kwĩra barũthi, angĩkorwo he kĩndũ matua gũtua nĩ ũmũthĩ, nĩ njũĩ wanaka kũndũ o hĩndĩ ĩno nyũmba ya ringia kũrĩ andũ magũtigaga mũtũrĩre wao wagacĩra. Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo nĩwe nĩ harĩa wamakĩria. Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo warĩ mũrata wao. Hĩndĩ ĩno wakĩra, warĩkia kũringia mũndũ rũĩ, warĩkia gũkirĩria mũndũ mũkuru akona okay, nĩ kĩũra kĩakĩrirwo ũguo ĩ atĩ kĩũra kĩaringa kiuga nĩkĩo gĩeka atĩa? Ringia. Kĩaringia. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ wanakĩra ũkaihũra mĩtambo-inĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ wanarũgama nao magakũigĩrĩra igenyo. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ wanehanda nĩo, kũrĩ andũ wateithia mariganagĩrwo nĩwe. Na he ihoya ndoyaga, Ngai ndakanareka ngariganĩrwo nĩ Mr. Maina, Ngai ndakanareka ngariganĩrwo nĩwe barũthi, Ngai ndakanareke ngariganĩrwo nĩ aciari akwa, Ngai ndakanareka ngariganĩrwo nĩ andũ aya na andũ aya marandorera TV-inĩ. Mana ngora ndĩna thĩna wa TV makangũrĩra kanitha-inĩ, mana ngora ndingĩona ndĩna TV kana nĩ ndagĩa ngari ndiganĩrwo nĩ arĩa twanaumania nao. Andũ aingĩ manarathimwo makariganĩrwo nĩ andũ arĩa mamarathimire. Na mĩrĩ nĩ ngũgũthaitha ndũkaingĩre korambo ya andũ arĩa manaringio mũkuru, ndũkanaingĩre tondũ nĩ andũ aingĩ manakĩrio. Nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, tondũ barũthi nĩ atuĩka mũrata na akũrehera arata. Tuĩka mũrata wake, ona Ngai angĩgakũhe ndege ũgatuĩka mũrata wake, ona Ngai angĩgagũkĩria maũndũ mothe. Ririkana tumĩrĩ witũ kawega gaka hĩndĩ ĩngĩ twahunjiri na mbura, na rĩu tuokorwo na mbura na tũrakire na mbura. Na nĩ ndĩra andũ a Ngai, na arĩkorwo Ngai no akwambararĩrie Ruthi ũmũthĩ. Ruthi ndagũtigaga nĩ ũndũ wa ruo, Ruthi ndagũtigaga nĩ ũndũ wa wonje, Ruthi ndagũtigaga nĩ ũndũ wa kĩeha, nĩ matua atuaga ma gũtwarana nawe. Ruthi ndariganagĩrwo nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ na mũriũ wake ahikĩtio nĩ mũriũ waku. Ruthi ndariganagĩrwo atĩ hana mũndũ ũyũ he andũ andutire. Ndikuona tondũ nĩ ndagacĩra, ndikuona tondũ nĩ ndagĩa nguo igĩrĩ, ndikuona tondũ nĩ ndagĩa nguo ithatũ, nyone kwĩna hinya. Ruthi akiuga aca, nĩ kũrĩ hĩndĩ Naomi anduĩkĩire mwega. Mwathani Ngai agocwo. Andũ aingĩ kĩrĩa mariganagĩrwo mangĩrathimwo nĩ mariganagĩrwo nũ watuĩkire ndaraca, nũ watuĩkire kĩrathimo. Haha nĩ hakinyaga ngũririkana barũthi ihinda rĩngĩ nĩkĩo waigua ndauga nĩ ngũkũhunjĩria kidogo. Hĩndĩ ĩrĩa mathaa makũringĩte mũno, nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ ũrebangire, hĩndĩ wairwo gathimũ ĩ toro na ndũmenye na ũrathiĩ gũcokia ngatho o nyũmba ĩyo o kwanja nĩ kũwetha wethaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio warũgamire nawe, onokorwo Ngai he handũ agũkinyĩtie, tondũ tũtingiuga Ngai ndakũrathimĩte. O ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire, ndingiuga baba ndũndathimĩte, no nĩ ndakũhoya ũnyongerere. Nĩ njũĩ kwĩ matua ũratuire ũguo, na kĩrĩa twagire aruthi aingĩ manambarario, ruthi aingĩ manarũgamio makariganĩrwo, no ũyũ andũ aingĩ manambarario, no Ruthi akiuga aca, nĩ ngũtuĩkĩra Naomi mũrata, tondũ hĩndĩ ĩyo itahikĩte ndĩ wika nĩ anduĩkĩire mũrata, ngĩtuĩka etagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ kĩngĩ, etagwo mũtumia wa mũriũ, akĩnengera mũriũ wake hĩndĩ ĩyo itarĩ mũthuri, hĩndĩ ĩyo itarĩ rũciũ rwakwa, hĩndĩ ĩyo itarĩ mwĩhoko, hĩndĩ ĩyo itarĩ kĩrĩgĩrĩro, nĩ anduĩkĩire mũrata. Na nĩo ndakwĩra twĩna andũ erĩ, ũmwe nĩ Oliver agũtigaga wona thĩna, ndangĩgũtuĩkĩra mũrata tondũ nĩ wona thĩna. Ũrĩa ũngĩ tũkoragwo nake nĩ Ruthi, nĩ aririkanaga kwĩ hĩndĩ atarĩ mũhiku, kwĩ hĩndĩ atarĩ mũthuri, kwĩ hĩndĩ arĩ na mwana wa mũtumia ũcio. Akĩrora Naomi akĩmwĩra, Naomi, onokorwo ũguo nĩguo kũrĩ, onokorwo ndũrĩ rũciũ rwaku, nĩ ngũririkana he kaũndũ kamwe kega wananjĩka. Barothi wanangĩria ngoka ngahunjia Kĩgoco FM, he rwĩmbo rwainirwo nĩ mũratawe wa Mr. Maina wa mĩaka mĩingĩ, ainaga rwĩmbo rwa kanitha wao akauga nĩ ngũcokeria Sabina ũrĩa etagwo atĩa Njogu wa Nyawĩra nau nĩ no atũmire ngĩe na kĩ na rĩtwa etagwo Ndemethio. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ agatũhunjĩria rũciũ Ngai nĩguo mũrenda kuga. No mũini wa rwĩmbo auga atĩrĩrĩ, nĩ agũcokeria Njogu wa Njoroge ngatho tondũ nĩwe watũmire Chapani gĩgũtheka. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩho ndakwĩra ainĩra andũ acio augaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩo matũmire agĩe na rĩtwa. Ndũkanariganĩrwo kwĩ hĩndĩ ũtarĩ rũciũ rwaku. Ririkana mũndũ ũcio na agũtuĩkĩra mwega. Aria nyina na Joseph ngĩrĩkia makĩriganĩrwo nĩ kawega Joseph amekĩte, makĩriganĩrwo Joseph nĩ iria mareheire, makĩaga kũmũtuĩkĩra mũrata ona angĩkorwo we nĩ amũtuĩkĩire mũrata. Andũ aingĩ harĩa twanakinya ndoka gũcokeria andũ a diaspora ngatho, andũ aitũ othe a online ngatho, tondũ nĩ mũtuĩkĩire mũrata mwarĩ wa ithe witũ Mary, ona mũtamũĩ, ona mũtoĩ kũrĩa aciarĩirwo, ona mũtoĩ kũrĩa aumĩte, nĩ mũtuĩte matua ma kũmũtuĩkĩra mũrata, nake Ngai arotuĩka mũrata wanyu. Andũ arĩa manatuĩkanĩra arata, arata ma Ngai witũ nĩ atuĩkaga mũrata wao. Mũthenya wa iyo he mũthuri mũrata wakwa mũno arutaga wĩra wa DCI, ahũrĩire thimũ akenete mũno akĩnjĩra, mũtungatĩri Ngaroia, mahoya maitũ nĩ macokia. Ngĩrigwo kaĩ yarĩ ndiru twarĩ nake. Akĩnjĩra ke ngwĩre ũmũthĩ ndeng'erete Nyahururu, ndathiĩ Nyahururu ĩ igoti-inĩ nĩkĩ andũ arĩa moragire Pastor Thuo, Reverend Thuo rĩ nĩ anyite me igoti-inĩ. Akĩnjĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, ndũrĩte ngũthumbũrĩte tũhoe nĩgetha tũkamenya Reverend Thuo wa injinia no wamũragire. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndaguthũka Nyahururu nĩgetha ndĩmone na maitho makwa, no angĩkorwo nĩ rĩrĩa itarĩ mũhonoku ningĩatuĩkĩra Reverend Thuo anja ndĩmahũrĩre rithathi hau mbere ya jaji. Nĩguo anjĩrire ingĩamũrĩhĩrio hau mbere ya jaji, no tondũ nĩ ndahonokire. Mũthenya wa ira twĩ nake aranjĩra, mũndũ wa Ngai, nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha kũrora andũ arĩa matuĩkĩire Reverend Thuo maũndũ macio mothe marĩkirie na kũmũrĩha na kũmũikia rũĩ rwa thathimwa. Nĩho ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ, nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, na rĩkorwo kwagĩa na andũ magũtuĩka ta Ruthi, nĩ makũririkana kawega kamwe twanameka. Mũndũ wa Ngai, nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, ndũkananduĩkĩre mũrata rĩrĩa ndĩ ithandũkũ, ndikona thuti, ndikona tai, ndikona kĩratũ kĩega, ndikona nyũmba njega. O ũguo tũratuĩkĩire mĩrĩ mũrata, Ngai witũ nake o hĩndĩ ĩno wĩ muoyo arogũtuĩkĩra mũrata. Barothi, hĩndĩ ĩno wĩ muoyo Ngai arogũtuĩkĩra mũrata, ũtware ngari njega, wake nyũmba njega, handũ ha gũgekĩrwo ithandũkũ ithaka rĩa ngiri magana, o rĩrĩa mũndũ angĩagũtuĩkĩire mũrata akũgũrĩre nyũmba. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Ngai witũ, ngĩũka kũrĩkĩrĩria, ariũ nyina na Joseph makĩtuĩka gũtuĩkĩra mũrũ wa nyina mũrata hĩndĩ ĩyo mareheire irio, monokĩte irio akĩrũgarũgaga, makiuga yoyo mũtaũri wa iroto, yoyo ũrĩa ũrotaga, ũmũthĩ no nginya tũmũrage, ũmũthĩ no nginya tũmũnine. Nĩ kũrĩ arata matagwĩciragia wega. Ũngĩcera na arata matararehe ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ, ingĩkwĩra ũmũthĩ ũkĩra na wehere gatagatĩ kao. No ũngĩkira uge ngari ĩrĩa twanyitana na arata nĩ ni ndagũrire, thuti ĩrĩa nĩ arata aya, kuma ndamenya na Pastor Ngaruiya online. Mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie kuma ndamenyana na Pastor Ngaruiya, nĩ ndagĩire na ũtheri. Kuma ndamenyana na Pastor Ngaruiya nĩ gwathire ũũ. Nduĩkĩra mũrata, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩgetha mũthenya ũngĩgakinya nĩ ũkauga ũndũ ũmwe atĩ andũ aya nĩ manduĩkĩire mũrata. Ũngĩrora mwena ũrĩa kanitha iria ciria iria nĩ kanitha ũrĩa nĩ kanitha wa Kingdom Seekers, ũrĩa nĩ kanitha wa ũguo, no uge andũ acio Mwathani Ngai agocwo. Nĩkĩ Mr. Maina ũrarora kanitha ũrĩa wĩ harĩa nĩ kanitha wa Ngai, no kanitha ũcio rĩ ũngĩrorwo rĩ ndũtiganĩtwo. Acirika acio he gacĩra matwaranĩte, na nĩ wega mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. Rĩu mami nĩ amba kũhang'a igũrũ tondũ athia ndanyitaga parable iria njaragia. Mwathani Ngai agocwo. Na haha nĩho ndĩrenda kũmwĩra mũndũ wa Ngai ngĩrĩkĩrĩria, nĩ kaba ũgĩe na mũrata na ũnduĩkĩre mũrata ũmũthĩ. Rũthi niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ngũrĩra kĩratũ thaa ici. My brother ndamũgũrĩire thuti na bow tie ithandũkũ na ndiamũgũrĩire ĩmwe, na kĩu nĩ kĩnduraga mũno. Ndagũrire power bank ũkiuga nĩ generator. Ti niĩ, nĩ elder, na no menya kanitha witũ elder makoragwo me very powerful gũkĩra ahunjia. Bwana apokee sifa sana. Na tiri ndaugire ũguo nĩ elder witũ, nĩ chairman na elder witũ augire wamũrengeria generator, na ningĩ kiuga wahe kibikibi ya betiri ya kibikibi tũgĩgũtuĩkĩra mũrata. Mwathani Ngai agocwo. Na ngĩrĩkĩrĩria andũ a Ngai, barũthi reke arata aku, reke tũgũtuĩkĩre. Angĩkorwo wĩ mũrata witũ na Maina, reke tũgũtuĩkĩre mũrata ũmũthĩ, atĩ ona tũngĩtua gũthiĩ maĩ mahiũ nĩ tugaga he mũndũ twatiga, tũngĩthiĩ safari park nĩ tugaga nĩ ũkũgeria gũtiga deliverance service ũke tu just a lunch. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ tũgwĩtaga twĩna Mr. Maina, tũtirenda kũrora andũ acio othe tondũ nĩ tũgũtuĩkĩire mũrata. No twage maũndũ macio manene wĩciragia, no kũhũrĩrwo thimũ rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai arondeithia gũgũtuĩkĩra mũrata hĩndĩ ĩno ndĩna hinya, hĩndĩ ĩno ndĩna ũhoti wa gũkũhoera, hĩndĩ ĩno ndĩna ũhoti wa gũkũrũgamia. Ngai arondeithia gũgũtuĩkĩra mũrata, arondeithia gũtuĩka Ruthi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nawe kũrĩa guothe ũrĩ, Ngai angĩgakũririkana, Ngai angĩgagũteithia ũkanduĩkĩra mũrata. Barũthi, ciugo cia mũico ndagĩka ici. Joseph agĩikio thĩinĩ wa njera, arĩkia gũikio thĩinĩ wa njera hĩndĩ ĩkũu na kĩeha nĩ aria nyina, gũgĩũka andũ erĩ, Kapiara na andũ arĩa marugagĩra Farao, ũrĩa wamũthondekagĩra ndibei na ũrĩa wamũthondekagĩra mĩgate. Biblia yuga makĩrota iroto, no ũmwe akĩona akuĩte mĩgate agĩtwarĩra Farao, akĩona nyoni cia rĩera-inĩ cioka ikaiya mĩgate ĩyo. Joseph akĩmwĩra, we wathiĩ mbere ya Farao no arĩkũrenga mũtwe. Ũyũ ũngĩ watwaraga ndibei akĩmwĩra, nĩ ũgũcokio he Farao kũringana na kĩroto gĩaku. Akĩra Farao mũta ũcio Kabeara, akĩmwĩra, ũngĩgakinya kwĩ mũthamaki rĩ, ũkandirikana. Biblia yugaga rĩrĩa ateithĩkire na agĩcoka kwĩ Farao, ũrĩa ũngĩ nĩ oragirwo, no ũyũ ndakuire, ndoragirwo na agĩcokio wĩra. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ndaigana kũririkana Josefu, akĩriganĩrwo nĩ kawega karĩa gothe ekirwo, akĩriganĩrwo nĩ kawega ona kamwe ekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Josefu. Barũthi, ngũkwĩra ũndũ ũmwe, andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ wega mwega waneka, makaririkana o kaũru kamwe. Ũngĩgakinya njuigue rĩtwa rĩakwa rĩgĩthũkio, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ũkaririkana o kawega ka andũ a gũkũ. Mũngĩkaigua rĩtwa rĩa barũthi rĩagwetwo, karĩa Pastor Ngaruiya, karĩa Maina, mũkaririkana tu o kaũndũ ka kaũndũ kamwe, o kamwe tu, o kamwe tu. Tageithio ũcio ũngĩ, mũrie, wĩũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, wĩ Oliver kana wĩ Ruthi? Bwana apokee sifa sana. Nĩ wega kũmũria, na arĩ korwo tũrĩ athuri na atumia couple meeting, ĩkorwo nĩ ũndoria, ũria mũthuri waku atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa, wĩ Oliver kana wĩ Ruthi? Tondũ hĩndĩ ĩno twathĩna rĩ, nĩguo wanjeherera. Rĩrĩa wona ndirĩ rũciũ, wanjoya, wanduta nguo ciothe, wanyamba mũtĩ igũrũ. Ndatuĩka gĩconoko, ndatuĩka ruo. Ndarĩkorwo wanduĩkĩire Ruthi ona itarĩ kĩndũ, ona itarĩ mbere kana thutha, ũtanamba kũnina, ũtanamba kũnjũraga, ũtanamba kũbutithia wĩra, ũtanamba gũthi kwĩra bishop wakwa wathe ũrĩa ũnyonete naguo, ũririkane o kaũndũ kamwe, ndanagũtuĩkĩra mwega. Andũ aingĩ kĩrĩa twekire nĩ twariganĩirwo, na nĩkĩo tuoka haha nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Barũthi, tũkwĩre nĩ thengio nĩ gũtuĩkĩra mwarĩ wa ithe witũ mwega na gũmũtuĩkĩra mũrata ona kũrĩ thĩna ũcio wothe. Gũkũ ti kwanyu, kwanyu nĩ Mũrang'a, na angĩkorwo gũkũ nĩ kwanyu no kwa haraka, but ũgĩkĩra mĩhaka ĩyo yothe nginya ũgĩũka itũra rĩrĩ. Mr. Maina, ndũrĩ watĩra gũkũ, ndanakuona matukũ marĩa mothe arataya na andũ angĩ me haha. Andũ aya aitũ online matianogire kuma day one. Nĩ njũĩ mwana twĩkĩra andũ aingĩ arata makĩmũrĩha na ũru. Ũru ndũrĩhagwo na ũru, no ũndũ ũmwe ngũkwahindi, ona angĩkorwo kũrĩa wanatungata wanaũrwo nguo, wanaconorithio, igũrũ nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩrĩa Ngai andĩkire thĩinĩ wa Maraki 3 kũrutia mũhari wa 12, akiuga ibuku rĩrehwo rĩa kĩririkano, marĩtwa ma andũ acio rĩandĩkwo, nĩgetha akamaririkana mũthenya wa ũru. Ngai agakũririkana mũthenya wa ũru, akĩririkana ũrĩa ũgagũkora, nĩgetha aririkane mũthenya wa ũmũthĩ agagũkũra ruo-inĩ. Ndarĩkia na ciugo ici gũkwĩra, narĩ korwo wanduĩkĩra mũrata wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩguo ndĩrakũbatara. My brother angĩbatara, ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe. My brother ũrĩa mũkũrũ akiraga akanjĩra, nĩwona my brother agaire mũgũnda wake wa 4 by 6 na akĩatũrĩra plot na akĩrutĩra title deed. Ũguo nĩguo my first born anjĩraga, ona ira noguo aranjĩrire, anjĩra, mũrũ wa baba, reke tũrĩe rĩrĩa twĩna hinya. Waigua wĩna merĩ, ndũmĩra, tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũhana atĩa. Waigua ndirĩ kĩene-rĩ, nduĩkĩra mũrata ũmũthĩ. Noguo nĩguo ndagũthaitha, ndagũtigĩra ciugo ici, nduĩkĩre Ruthi na niĩ ngũtuĩkĩre Ruthi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũhanda. Barũthi, wanatungata andũ manakwarĩrĩra, nĩ njũĩ ona gũtirithirĩte mweri itakuonete mĩtambo-inĩ, na andũ aitũ a online kũnjũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwĩ barũthi, na niĩ ngamera ndiũĩ cia barũthi, menyaga twĩ mĩtambo-inĩ. No na kũhana ũguo, Ngai arogũtuĩkĩra mwega ũmũthĩ, Ngai arogũcerera ũmũthĩ. Ndagũtiga na ciugo icio, mũndũ wa Ngai, mwarĩ wa ithe witũ Mĩrĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ciugo ici. Ona Ngai angĩgakũheria helicopter, ũgatuĩkĩra mwega mũthuri ũrĩa na andũ aya mahoyagĩra na ũgacokia ngatho. Na andũ a online, ndamũcokeria Ngai ngatho na Ngai amũrathime. Ngai tũhoe, tondũ mbura nĩ yakĩitĩka, nĩgetha ndehe barũthi mahinda maya. Mwathani, gatũrũme ka ũthingu, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, we ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha, na tondũ ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, ũkĩruta mũriũ waku wa mũmwe, nĩgetha wothe ũkamwĩhoka ndakanore gatũrũme ka ũthingu. Mũthamaki wa riri, ũgĩtũtuĩkĩra mũrata wa mũthenya ũcio twarĩte, o ũcio tũtarĩ kĩrĩgĩrĩro, no ũgĩtuonia njĩra ya kũrũmagĩrĩra. Nĩ watwarĩria ũhoro wa Ruthi na ũhoro wa Orifa, my God, na ũhoro wa Naomi. Naomi agĩkuithia mũthuri, Naomi agĩkuithia ciana, Naomi agĩkorwo ndarĩ rũciũ, ndarĩ mbere kana thutha. Hĩndĩ Orifa amũrorire akĩmweherera Jehova. Nĩ aingĩ manatweherera twagĩa na mathĩna, nĩ aingĩ manatweherera twagĩa na ruo, nĩ aingĩ manatweherera twagĩa na ndwari, nĩ aingĩ manatweherera twaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ aingĩ manatweherera twabutwo mawĩra, no ndũrĩ watũtiga Jehova, nĩ ũtũtũmagĩra Ruthi. Ruthi akĩrora Naomi ta maitho marĩa aroretwo nĩ Orifa. Ruthi akiuga ciugo ici, wananduĩkĩra mwega ona rĩrĩa mũriũ arĩ muoyo, na nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ rĩ, andũ anyu nĩ andũ akwa, Ngai wakwa nĩ Ngai wakwa, waku nĩ Ngai wakwa. Kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra nĩkuo ngatũũra. Na kũrĩa ũgakwĩra nĩkuo ngakwĩra. Mwathani ndagũthaitha, Mwathani tondũ nĩ twoka gũtiga mĩrĩ mũciĩ ũyũ, ndagũthaitha ũndũ ũmwe, ũmwarahũrĩre arata Jehova arĩa matakamũtiganĩria, arĩa matakona ta akinyĩte, tondũ a new level, a new needs, my father. O gĩkĩro nĩ kĩrĩ mabataro makĩo, o gĩkĩro nĩ kĩrĩ moritũ makĩo. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, na arĩ korwo wamwarahũrĩra Ruthi amũririkane ihinda rĩrĩ, Mwathani athiĩ kwĩikaria nyũmba yake. Nĩ ndagũthaitha ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmwarahũrĩra arata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ makũmũtuĩkĩra mũrata. Rĩrĩa tuokire mũciĩ mũthenya wa mbere, nĩ kũrĩ andũ mamũtarahũrĩra andũ magũtuĩka arata mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũramarahũrĩra andũ arĩa matungataga mamatuĩkĩre mũrata, maririkane Jehova nĩ athimirwo, athimirwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ macenjirio na nĩ kũrĩ hĩndĩ magarũrĩirwo rĩtwa. Mũthamaki wa riri, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Mary na ciana ciake, na tondũ mũndũ anarathimwo arĩa matigire magoka kũmwetha. Na ũguo nĩguo Bibilia yugaga, ndungata yaku ĩkĩrĩra nĩ tondũ wa Jehova. Omazekarabakanda bayata baganda sherebena mayata baganda rababoze sherebena mazoka rababozai. Riboti ĩkĩmenyekana atĩ Adonija Absalom nĩ acokete gwa ithe. Rĩrĩa acokire, ambiri gũteng'eria ngoro ya ithe amũrage, ambiri gũteng'eria muoyo wa Daudi. Ndagũthaitha arĩa othe matigire mũtumia ũyũ nĩ tondũ wa thĩna, mangĩetha njĩra ya gũka na wara, ũkamakiria Ngai, ũkamakiria Mwathani, tondũ Daudi hĩndĩ ĩyo ngoro yake yanyamarĩkĩte akĩhererwo nĩ andũ ao, hĩndĩ ĩyo Saũlũ amũteng'eretie. No Mwathani, Bibilia yugaga hĩndĩ ĩyo agĩteng'erio nĩ mũriũ, na rĩrĩa ngoro yake yaringĩkĩte, gũgĩũka mũndũ ũmwe wetagwo Ahithiofeli, agĩũka akiuga nĩ menyete ngoro ya Daudi nĩ ĩringĩkĩte na ndĩrĩ na hinya rĩngĩ. Na hĩndĩ atũrĩte arũgamĩte na Daudi, agĩtiga Daudi agĩthiĩ gũtwara riboti gwĩ thũ cia Daudi. Na hĩndĩ akiuga anengerwo jeshi akorage Daudi. Ũrĩa wahithire Daudi, Biblia yugaga hinya waku ũgĩcuka kwĩ Abiatha, ũkĩrehe confusion to Athiofeli. Ndaria ũmũthĩ total confusion to Athiofeli. Athiofeli mahũthagĩra wara, mahũthagĩra maũndũ mao nĩgetha moke manine mwarĩ wa ithe witũ. Twagũtiga moko-inĩ ma Ngai. Ngai akũrigicagĩrie, Ngai akũrĩithagie hamwe na ciana ciaku, mũgĩkoma na mũgĩũkĩra, mũkiumagara kana mũgĩcoka, mũkĩrĩa kana mũkĩnyua, maũndũ-inĩ mothe. Reke mũraika wa Ngai ũrĩa ũgitagĩra andũ ake na thakame ya gatũrũme ĩkũgitĩre ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai. Mwathani, rathima andũ aku no meke maũndũ ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nduĩkĩra mũrata mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rũciũ ndi ũrĩa gũgaikara. Na wanduĩkĩra mũrata ũmũthĩ, no ũtũme ngoro yakwa ĩtũre ĩkenete o ũguo mũratuĩkire mũrata kwĩ mwarĩ wa ithe witũ Mary. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Ndarĩkia. Wow. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho, na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũra. Ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori na hĩndĩ ciothe mwanjokagĩria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga ona ikeno icio makenaga no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. O ta Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana. Haya, thank you. Nĩ tũtikũrĩkia rwĩmbo rũu DJ tondũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahana, mbura nayo ĩranire nĩ hĩndĩ, rĩu koguo kĩrĩa tweka tũgũthiĩ tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩera rĩkĩhanire. Na thank you mũno makĩria Pastor Ngaruiya, tũmũhũrĩre iruhĩ wega. Ĩĩ, ũnduĩkĩre mwega na ũnduĩkĩre mũrata na niĩ o taguo, na ũtuĩkĩre mũrata ũcio ũngĩ waku Ruth, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thank you so much nĩ ũndũ wa mahinda maya. Ndĩkuoya ndagĩka nini he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mr. Maina wa Maryland kamũira tũhingĩte. Ũmũthĩ tũrahingũra nyũmba ya mũndũ gwĩtwo Mary Wangari, na hau kabere tuma na session ya mwanya mũno ĩtoima rĩera-inĩ ĩrĩa ndĩrenda wĩkĩrĩrwo ndagĩka ici wona Mr. Maina aria. Na kĩrĩa gĩtũmire twĩke ũguo nĩ tondũ area ĩrĩa tũngĩkĩire igongona rĩrĩ gũtirĩ network, na rĩu koguo tũra no nginya tũke twĩkĩre ũndũ ũcio wothe haha. Ĩndĩ tũrokire ho na Pastor Ngaruiya na twarĩkia kũhingũra nyũmba ĩyo, na koguo ũhoro ũcio wothe nĩ ũkuona ndagĩka-inĩ ici. But before then, Mr. Maina, ngwenda ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha ũgeithie andũ, ndũgĩa maũndũ merĩ ũngiuga. Na tũrĩ hau he namba ĩ hau screen-inĩ yaku, he namba ĩ hau screen-inĩ yaku, he tũindo kadhaa, hena tũindo kadhaa mũndũ gwĩtwo Mary Wangari arabatara kũrĩa mũciĩ, tũrĩa tũtwĩtaga tũ household items. Hena tũindo tũigana ũna egũkorwo agĩbatara, tondũ nyũmba nĩ ĩkĩrĩ ndĩku maũndũ mothe, no nyũmba ĩrĩkaga kwagĩa gĩtanda, kwagĩa thaburia, kwagĩa mĩtũngi ya maĩ. Ndĩramenyithio ciana nĩ ibataire gũcoka cukuru, hena itĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo marĩrĩ, gatagatĩ ka indo ingĩ itiganĩte. He kĩmwana ndĩrerwo kĩbataire kũgimara, ngwĩciria nĩ first born, na harĩ na mũndũ ũgwĩtwo hena uniform na tũindo na mattresses, ti indo atĩ cingĩtwo indo atĩ nyũmba ĩtarĩ ndĩku, no nĩ indo cia thĩinĩ iria nyũmba ĩbataraga nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ nĩ ekũingĩra nyũmba. Na koguo ndarũthĩrĩria mũno namba ĩyo ĩ hau screen no ũmĩhũthĩre 0718 4433 33 0718 4433 33 ĩyo ũngĩhũthĩra wĩikie kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia. Angĩkorwo hihi nĩ wahĩtũkirwo mwaka ũyũ gĩakwo na nĩ ũrarĩkĩrĩire ũtarĩ ũtahucikĩte, ngwĩciria Ngai agĩkũhotithia ũkorwo ũgĩteithĩrĩria. Ndarora ta rĩu tũindo tũrĩa nyandĩkĩirwo haha nginya uniform na mabuku, na ndũgatũhũthie kũringana na ũrĩa Kenya ĩhana. Ndarũthĩrĩria iroko almost 160,000, kĩndũ 160,000 nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mekĩkĩte. Icio ndagweta itanda na double deckers, ndĩrona hena itanda igĩrĩ cia 4x6, hena double deckers igĩrĩ, hena mattresses ithano, hena meko, mĩtũngi, indo, hena itĩ, hena metha, hena gĩthomo gĩa ciana, hena uniform na mabuku, na mwanake ũcio ũrabatara kũgimara gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũigana ũna. Koguo ũngĩhota kũhũthĩra namba ĩyo screen-inĩ yaku 0718 4433 33, nĩ njũĩ no ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria kũhota rĩu mũndũ gwĩtwo Mary Wangari kũingĩra kũrĩa officially, nyũmba ĩhingũre rĩu no ĩingĩre anytime from now. Koguo tũindo tũu tũngĩonekana, indo icio kana mbeca icio cingĩonekana, nĩ njũĩ gũtingĩkinya mũthenya wa Monday, ti Monday, yes, gũtingĩkinya mũthenya wa Monday actually ataingĩrĩte Monday or Tuesday. Koguo tũindo tũu tũngĩonekana hatirĩ ũndũ ta nganja mũndũ gwĩtwo Kevin no gũtigĩrĩra atĩ Mary Wangari nĩ aingĩra kũrĩa gwake, tondũ nĩ tũrĩkirie kũhingũra officially na tweka igongona riuma hau kabere rĩrĩa tũgũcoka tũgwĩkĩre rĩera-inĩ thaa ici. Koguo namba ĩyo ĩ hau screen nĩ 0718 4433 33, ũngĩtũhotithia kũhota kũ raise kabiru kau gatarĩ kanene ka 160,000, ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ mwega. Karibu sana Mr. Maina. Mr. Maina nĩ rĩmwe nĩ heaga guidance njĩra ndĩ maũndũ maingĩ rĩmwe ndirikanaga tũindo tũu nĩ tũgũpinwo producer nĩ ũgũpin tũindo tũu hau kĩrĩa hau comment section-inĩ ya YouTube nĩgetha mũndũ no apik kanyamũ gake ta rĩu mũndũ no rĩu nĩndagweta ũhoro wa itĩ ndona itĩ irarĩa 30,000 metha irarĩa 7,000 akorwo nĩ mwanake ũcio ũrabatara kũgimara nĩ 15,000 mabuku na uniform ciringi 20,000 mattresses iroka 22,500 itanda igĩrĩ cia 4x6 nĩ 12,000 double deckers iroka 20,000 tũindo tũu tũngĩpinwo hau kana ona we mwenyewe no ũke inbox ũrie gatagatĩ ka indo icio ndagweta nĩkĩ ũngĩhota kwĩrutĩra koguo producer nĩ ũkũnyandĩkĩra indo icio hau nĩgetha mũndũ apik kĩmwe apik kĩrĩa pick akerwo thogora na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good. Karibu sana Mr. Maina. Mũrĩega ciana cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ arĩa maratwĩrorera marĩ thĩ ng'ima, arĩa me gũkũ Nyandarũa ndũnyũ njerũ, na nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai nĩ mwega hingo ciothe, nĩ tondũ twarĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa barũthi ambagĩrĩria ũhoro ũyũ wa gwakĩra mũtumia ũyũ nyũmba ĩno, na twoka gũkũ ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho thutha wa Ngai gũkorwo ahete bamĩrĩ ĩyo gĩikaro kĩerũ. Nĩ ngwenda gũcokeria mũrũgamĩrĩri wakwa wa iburi ngatho, nĩ tondũ ndĩciragia kwĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩarĩria andũ ndũrũgamĩrĩirwo na iburi ndikaurĩrwo. Ti kaũndũ kanini, tondũ gĩko ta gĩkĩ gĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa heshima mararia. Thĩna nĩ atĩ ona ũrĩa ũnyitĩte iburi ndaraigua kĩrĩa ũroiga, arigwo atĩ nĩkĩ andũ maratheka. Ndĩraigua Gĩkũyũ. Okay, tunasema hivi, tunasema hii mvua si baya. Alafu si ni ukweli, mvua si ni baraka? Yes. Alafu ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ barũthi nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno kuma rĩrĩa twokire gũkũ, gũkorwo atĩ ithuĩ rĩngĩ twokire na tũkĩrĩkia ũrĩa twarutire, no we nĩ ũthiĩte ikinya rĩngĩ makĩria, tondũ wĩra ũcio kuma harĩa wambĩrĩirie ndũrĩ warũgama mũthenya ona ũmwe. Ũkoretwo we na timu yaku mũbanganĩte wega, kwĩna Mr. Kevin ũrĩa ũrakorwo gũkũ ground, na Kevin kũndũ gũkũ nĩ gũtuĩkĩte kĩrathimo nginya kũrĩ we, tondũ nginya ũkiuma Nairobi ndwahanaga ũũ wĩna riri makĩria. Koguo Kĩnangobu nĩ kwega, na arĩa maugaga Kĩnangobu kwĩ heho, niĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, Kĩnangobu gũtirĩ heho, nĩ andũ metendaga gwĩkĩra nguo iria ciagĩrĩire. Kĩnangobu kũrĩ ũrugarĩ mũno. Niĩ barũthi ndirĩ na maũndũ maingĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona maũndũ macio mothe na kũmenya harĩa hatigarĩte nĩho hanini, tondũ maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa mekĩtwo, marĩa tũĩte, na marĩa Barũthi wa Thayũ TV makoretwo magĩka. Tũindo tũu tũtigarĩte nĩ tũnini mũno, na tondũ nĩ njũĩ Ngai okaga na njĩra nyingĩ, na tũindo tũu tuothe nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩrwo harĩa ũguo mũtandao-inĩ nĩgetha mũndũ eyonere. O ũguo andũ metĩkĩrire gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, ona ndagĩka ĩno tũtikũnoga nĩ gũkorwo twĩ kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka wega, tondũ thĩinĩ wakwa harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, angĩkorwo nĩgũteithia, njĩraga Ngai ndakanarekererio. Ingĩkorwo nĩgũteithia ndateithia, njĩraga Ngai na ngoro, Mwathani ndũkanareke nduĩke wa gũteithio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrateithio hena kaũndũ karatũma ũteithio. Koguo korwo Ngai no anjehererie kaũndũ kau niĩ ndũre ndeithanagia, ũndũ ũcio nĩguo ingĩkorwo ngĩkenera mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta kĩndũ gĩaku, hĩndĩ ĩrĩa ũratũma ngoro ya mũndũ ĩcanjamũke, ũkamenyaga nĩ mũthithũ ũraiga he Ngai, nĩ tondũ Ngai agĩtara maũndũ marĩa mothe waneka, nĩ akaririkana kaũndũ kamwe waneka. Ithuothe tũrĩ aciari, twĩna families na twĩna ciana, na gũtirĩ mũndũ tangĩenda kuona famĩlĩ yake ĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na angĩkorwo Ngai nĩ akũhete kamwanya famĩlĩ yaku ĩrĩaga na ĩkarĩa na ĩkanyua na ĩgathoma, wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene mũno ũngĩka thutha wa ũguo nĩ gũtũma famĩlĩ ĩngĩ nayo ĩkorwo ĩgĩsmile nĩ ũndũ wa ũtungata waku ũrĩa ũgũkorwo mahete. Niĩ barũthi nĩ ngenete thutha wa kuona atĩ no ndĩrarũgamagĩra nyũmba ĩyo, ndingĩrakwĩrire, no niĩ ndĩrakĩtaga ta DCI, nĩ ndĩrekaga follow up oro kahora o kahora o kahora, Na ngona progress harĩa ĩthiĩte, harĩa ĩkinyĩte, na nĩ ndĩronire marutĩra wĩra mwega. Nyũmba ĩyo nĩ thaka, nĩ kũndũ kwega, na family ĩyo mũtũrĩre wao ngwĩciria kuma ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, korwo nĩ tũpinĩirwo tũmaũndũ tũu tũkuĩte barũthi rĩ, ndingĩagĩcagũra kĩrĩa ngũcagũra na akorwo no toothpick. Ndĩ haha, tũindo twĩ haha. Ngwĩciria department ya gũpini petro ndĩrakĩongereirwo, ngwĩciria ĩrathiĩ o kahora. Koguo marekĩrwo o kahora. Koguo reke ndĩtũthome o rĩngĩ tondũ hatirĩ harm, nĩgetha mũndũ ũkũigua nĩ ekũnyitĩrĩra kĩndũ. Na ngũcokerie ngatho akorwo he mũndũ ũhũthĩkĩte na njĩra ya ngwĩciria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Wangari, wĩ ũmwe wa andũ arĩa maruta mbeca iria nyingĩ mũno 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 makĩria, tondũ nĩ njũĩ harĩa watwambĩrĩirie. Watwambĩrĩirie o haha na ciringi ngiri igana rĩmwe, gĩtũhe ingĩ magana merĩ ma ikũmi, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ ũkoretwo ũgĩ participate, koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Koguo hena itanda igĩrĩ cia four by six, itanda igĩrĩ cia four by six, ũngĩgwo nĩ ũgũciheana. Hena itanda ingĩ igĩrĩ cia double decker, ũngĩgwo nĩ ũkũruta itanda igĩrĩ cia double decker. Hena mattresses ithano, hena itĩ, hena metha, hena gĩthomo gĩa ciana, hena mwanake ũbataire kũgimara, hena uniform na mabuku na ya koguo icio nĩ imwe cia indo iria igũbatarania. Na rĩngĩ irio, ta rĩu mũndũ no oige ekũruta irio cia mweri mũgima kana ona mĩeri ĩrĩ, tũmaũndũ ta tũu tũrĩa hihi tũkĩrĩ pending gũkorwo tũkĩrĩhwo at least maita na nĩ wega by the way, ona tũrĩ o hau njokie ngatho nĩ tondũ kũrĩ andũ merutĩra na njĩra nene hĩndĩ thabarĩ-inĩ ĩyo yothe. He mũtumia ũraheanire nguo nyingĩ mũno kuma kũrĩa US wĩtagwo Joyce Clark. May God bless you so much. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩheana indo ta nguo, gata ka indo ingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo James nĩ aheanire mĩrĩngĩti, na ndika ndĩna list ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo secretary, he iratathi ũkũhete, ndiũĩ kũrĩa ũcokire watwara. Na nĩ ndĩreciria atĩ ciĩ haha thimũ-inĩ, ndacoka ndaririkana nĩ iratathi-inĩ. Hena mũndũ ta Joyce Clark, hena mũndũ ũgwĩtwo Susan kuma kũrĩa Thika nĩ aheanire duvet, Miriam, Mariam akĩheana nguo, na Mary akĩheana mĩrĩngĩti mena James. And of course ũngĩrora ciana icio ũmũthĩ nĩ theru, nĩ ũkuona ciana tũkuo tũingĩ. Imwe cia nguo iria heanirwo nĩ Joyce Clark nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera Pastor Gloria nĩ ũndũ wa Children's Home harĩa Kayole, but gatagatĩ gacio no tũrarutire nguo cia ciana ici nĩgetha onacio ikorwo cikĩrĩ mbere. Koguo thĩinĩ wa indo iria ũngĩenda kwĩrutĩra irĩ haha, hena itanda igĩrĩ cia four by six ngiri 12, hena itanda igĩrĩ double decker ngiri 24, hena mattresses ithano ngiri 22 na magana matano, hena indo utensils na meko na mĩtũngi na ndũ ciringi ngiri ikũmi, hena itĩ ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ, hena metha ciringi ngiri mũgwanja. Ũngĩenda kũmekĩrĩra token nĩ ũkũmekĩrĩra. Gatagatĩ ka indo ingĩ nĩ ona mwanake nĩ aragimara, he mwanake first born ũrĩ kũririkana ũrĩa twanyitanire kanyũmba gake na riko, nĩ ũbataire gũkorwo akĩgimara. Na ciana nĩ irabatara gũcoka cukuru, tondũ nĩ kũririkana ciana icio ikoretwo nja wa cukuru, gatagatĩ ga tũindo tũngĩ tũigana ũna tũrĩa tũbatarainie. Rĩu koguo he microphone ĩyo ĩngĩ Jane. Ĩno ndĩrahumbĩra kweli, ndĩ nja wa iburi. Hau wa mĩtigo hau. Rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana. Koguo no woe kĩmwe kĩa icio tũkĩrĩkĩrĩria gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mary Wangari. Na ngiuga kũrĩkĩrĩria ti atĩ ndũrĩng'etagia Wangari, nĩ ngũkorwo ngĩheana namba yake tũkĩrĩkia, tondũ tũtikoretwo tũkĩhũthĩra namba yake. Kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo nĩ kũhota gũ-track mũhũthĩrĩre wa mbeca hĩndĩ ĩrĩa tũraka, tondũ ririkana hau kabere harĩ na challenge ya gũkorwo tũkĩhũthĩra namba cia andũ arĩa tũrakĩra, ũgakora misuse of funds unnecessary, na koguo tũgakorwo tũrĩ responsible nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe kĩraingĩra. No ngĩrĩkĩria nĩ ngũheana namba ya mũndũ ũgwĩtwo Wangari, koguo nĩ ngũheo namba yaku Wangari. No wagĩire thimũ? Good. Nĩ ngũheana namba yake nĩgetha mũndũ wothe rĩu ũngĩenda kwaranĩria nake kuma hau kana kũmũ support kivyake nĩ egũkorwo agĩka ũguo. Koguo Jane, nĩ ngũbatara namba ya Wangari, ũnjikĩrie haha thimũ-inĩ. Ngwenda gũthoma tũindo tũu barũthi na njĩra nguhĩ mũno. Mĩrĩngĩti ĩrĩ, oh no, Oh, bed beds nĩ gĩtanda ti mĩrĩngĩti. Gwetere gĩthũngũ. Yeah? Okay. Itanda igĩrĩ. Itanda igĩrĩ cia 4 by 6. Ehe. Kĩmwe nĩ 3,000 koguo cio igĩrĩ nĩ 12,000. Yes. Two double deckers cirenda 24,000. Mattresses ithano cirenda 22,000. Yes. Utensils meko mĩtũngi 10,000. Itĩ 30,000. Tables 7,000. Token 2,000. Gĩthomo gĩa ciana 10,000. Uniform na mabuku 20,000. Ian circumcision 15,000. Na transport. Transport. Pastor Karuyo ũkwenda kũheana kĩ hau nĩgetha twambĩrĩrie nawe no menya tũtingĩenda kwaga gũtĩa maguta. Ĩĩ. Ĩĩ twendaga gũtambũra maguta hingo ciothe. Yes. Ĩĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo ĩngĩ. Haya. Haha nĩ gũtambũra maguta rĩu. Ĩĩ haha twambagia na maguta. Haha twambagia na maguta rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Haya. Ũkwenda microphone? Ndĩrona ũgĩthiũrũrũka. Ũka, secretary ũka. Nengera mũtungatĩri microphone. Nĩ wega gũtambũra maguta hingo ciothe. Ũrĩa ũratheka harĩa thutha nake. Mĩrĩ mwe. Haya, secretary nĩ kũheana gĩtanda kĩmwe. Ndĩrenda secretary rĩu rehe microphone akorwo mĩre na mũtungatĩri ekwamba kũheana gĩtanda. Gĩtanda kĩmwe. Haya. Good. Iwe ũratheka we mwerũ. Yeah? Microphone. Kana iburi? Iburi. Oh. Oh. Haya. Ũkũheana kĩ? Ona waheana ciĩ mbeca. No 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 nĩcio tũretha by the way. 2,000. Ah, cia token. Iria Oh. harĩa thutha. Nĩ ũrĩa ugire atĩ gũikarania na andũ aya nĩ aritũ. Ĩĩ, rĩu ngĩenda ti hahũthũ. Ĩĩ, na nĩ etĩkia gũikarania na andũ aya ti kũhũthũ. No nginya ũkorwo na indo. Ona gũikarania nawe ti ũhũthũ. Aya, rĩu ona reke na niĩ ndore kanyamũ karĩa ingĩheana haha ũguo. Kendore, kendore karĩa gatakinyĩtie 1,000. Ti kĩndũ gĩtakinyĩtie 1,000. Rora karĩa gatakinyĩtie 50,000. Ah, good. Ĩĩ, ona nĩ ciĩkĩrĩtwo irascroll hau thĩ. Oh. Mũndũ nĩekũhota kuona wega nĩ iragerera hau thĩ. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩritũ rĩmwe. Niĩ rĩ, niĩ na ndĩcagũrĩre kanyamũ karĩa ngũrũgama nako haha ũguo. Ĩĩ. We ũrona atĩa? Niĩ ndĩrona woe twĩrĩ tondũ rĩrĩ, ndũithia no rĩkometie hĩa. Niĩ nawe no wĩna hĩa. Atĩrĩrĩ, ndũĩ already nĩ njugire nĩ warutĩte indo iria nyingĩ mũno. Rĩu nĩgetha Koguo ndekerwo no ndekerwo. Ehe, nĩgetha ũikare o hau. Nyonaga mũndũ akĩrũĩrĩra position. Rĩu ndũgĩtuĩka na mbembe ũcoke atĩ gũtuĩke atĩ nĩwe ũkarigia tamu ĩyo ĩngĩ. Ndũgĩikara na mbembe. Rĩu koguo rĩ. Ehe. Rĩu niĩ ndĩ mũthuri no ndũgame na Ian. Ehe. Ĩĩ. Ehe, rĩu kũu nĩ kũrũgama na Ian. Ĩĩ. Ehe. Ĩni. Ũgĩthiĩ na mbere. Ndiekĩrũgama na Ian. Atĩrĩrĩ, karũnge ũmwe arũgame na Ian gatarĩ o we. No niĩ na noguo ndeka. Ĩni, rĩu Ĩni. arabu. Rĩu kũgimara kwa Ian rĩu ti niĩ rĩu. Tũtirarega. Ona nowe tũngĩheire mũrigo ũcio. Tondũ wa baba. Ndĩratuĩka mama wa Ian. Ndatigire kũngĩ ũgĩtwo guka wa triplet, rĩu ningĩ gũkũ nĩ mama wa Ian. Nĩ mama wa Ian. Na wega nĩ atĩ marĩtwa macio mothe rĩ, ngarama yamo ĩkoragwo ĩrĩ o kĩrathimo. Ndakwĩra. Tondũ ũheagwo rĩtwa rĩgoka na kĩrathimo kĩerũ. Yes. O rĩtwa rĩgoka rĩngĩ na kĩrathimo kĩerũ. Rĩu nĩguo ndaheo rĩngĩ rĩa guka wa Ian, rĩa mama wa Ian. Rĩu niĩ hau ndĩ chonjo. Nĩkĩ ũretha kĩndũ gĩtarakuo? Orora ũguo. Orera tũrore nĩkĩ kĩngĩ haha ũguo. Na ithuĩ twathiaga magũrũ. Eh? Koguo hatirĩ transport. Transport of all the items. No, ile, bas, mwagũra indo icio ciothe rĩ, nĩ igakuithia. Mwagũra cio, nĩwe wagweta transport. Mwagũra ciothe nĩ igakuithia. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, wacagũra kĩndũ gĩtarakuo na ngari ĩho. Tondũ Ian agoka magũrũ. Ambe tige, mũtungatĩri nĩararia, mũtungatĩri nĩararia. Silence, silence, silence. Yes. Haya. Barothi. Ngaruia aria. No, Ngaruiya Kũrĩa waria. mũrĩmo rĩu. Na ndũkagwete rĩtwa rĩake. Oh, ndore WhatsApp, sawa. Itĩra gaka. Ĩ nĩkĩ twagire Asha haha? Wĩnyite ibuku. Ndũngĩruta wa ibuku na ndũgũkiurĩrwo. Ona mũndũ ũrauma haha mũraihu rĩ, Ĩĩ. Eh, nĩ oke. Aya. I will send to you 12,000 for the two beds 4 by 6. Rĩu ũmenye hau. Ugai arathimwo. Reke ngwĩre. Mũtugi arathimwo. Ĩĩ. Rĩu Ĩni. thikĩrĩria. Ehe. Thĩna wokĩra haha. Ehe. Thĩna wokĩra rĩrĩ. Ehe. Angĩkorwo mũhunjia kwendaga kũgũra gĩtanda kĩmwe gĩa 4 by 6. Ũka kuja ũcike hii ni mwavuli. Rĩu asqueezwo agũre double decker igĩrĩ cia kĩgũrũ. Kaba ngĩ-specify-ire. Ndĩrenda wone mawĩko ma Ngai. Ndĩrenda wone mawĩko ma Ngai rĩu. Asqueezwo Kenya agũre Yes. double decker. Koguo rĩu ekũbacwo kũgũra double decker. Ĩĩ. Haya. Ĩĩ mũtikamũnengere microphone. Nĩ ithuĩ tũratuĩra cira haha. Rĩu ona aca ona hathiaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nona double decker ĩyo. Ĩĩ. Nĩ hinya mũno ũgũre gĩtanda. Kaingĩ gĩkomagĩrwo mbaũ theri. Mũtungatĩri no mũtungatĩri. Koguo no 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 nĩekĩra mũkondoro thĩinĩ ciũke. No one ongerera nginya mũkondo na mĩrĩngĩti. Reke tweterere roho arie. Tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra oro rĩu ũguo. Mũrata ũrĩa witũ akiuga ngiri twerobu nĩ egũgĩtũma cia 4 by 6. Yes. Itanda cierĩ na akiuga ndikagwete rĩtwa rĩake. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria. He mũndũ ũiga Baruthi, how much is school fees in one year for a child? Ndĩreciria Kevin, ũgũnyita iburi rĩrĩ rĩu ningĩ. Ĩgatũkire na andũ igana. Na mũnyitwo ũcio ũnyitĩte iburi ndĩmũcokerie ngatho tondũ ndarĩnyita ndaigua ndaga na guoko gũkũ guothe. Na tindĩte rĩnyitĩte haha, gũtirĩ wĩra mũhũthũ by the way. Kevin atwĩre atĩrĩrĩ, Yes. ici twendi ciandĩkĩtwo haha Kevin, nĩ cia ihinda rĩigana atĩa school fees ĩno? Tondũ he mũndũ ũrenda kũigua ũhoro wa school fees. Nyamũ ici school fees ĩno rĩ ĩkũtĩtwo ya Ian. Ian nĩarĩkia nĩ arathiĩ polytechnic tondũ gũkũ gũtirĩ na thukuru iria ciethetwo gũkũ nĩ public. Yeah. Koguo nĩ cia Ian cia kũingĩra ngiri icio twendi cia polytechnic. No, Tondũ no, cukuru- Baruthi, Ĩ. he handũ itakwenda ũ miss. Ehe. Tondũ nĩgetha mũndũ ũcio orie ũhoro wa school fees rĩ, Ehe. tũtikwarĩtie ũhoro wa Ian. Oh, okay. Ekũrĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo egwĩciria nĩ school fees ya ciana icio ingĩ ciothe. Ti ũhoro wa ma. Ĩ. Rĩu tũngĩ squeeze mwena wa Ian rĩ, Ĩ. he kamwena tũgũkorwo tũkĩeherera kidogo. Okay. Yes. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ici ingĩ Kevin, nĩ ũndũ- ndiragĩ- Reke Kevin ekage research ĩyo tũkĩaragia. Ĩ, wĩke research nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Yes. public ici ingĩ rĩ, nĩ free kana nĩ kũrĩhagwo irio. Ta rĩu kũrĩa tũtwarire cia Hiram nĩ nyona nĩ tũtopaga, nĩ twĩkĩraga. Ndionire thukuru kwĩna rĩrĩ, kwĩna account ya kũrĩa. Ĩ. Ũga top up. Actually Baruthi rĩ, Ĩ. ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩwona mũndũ ũcio woria ũhoro wa school fees. Ĩ. Ndanauga Ian, ekũragia ciana ci ciothe. Koguo nĩ inclusive kuma ya Ian. Ya family yothe. Ngwĩciria tondũ nĩ ĩratũthikĩrĩria rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩũria nginya angĩcokerio behind the scene. Yes. Tondũ nĩ kĩrabatara kũrorwo. Nĩ kĩrabatara Tondũ kũgerio. hena ũritũ wĩho, tondũ augĩte ndauga mwaka. Ĩ, tũtikaheana agenda Hena rĩ. ũritũ wĩho tũkũbatara kũmenya wega. Ĩ. Na nĩ thengio mũno, tũmũcokerie ngatho in advance. Koguo na njĩra nguhĩ Yes. ũhoro wa school fees rĩ, nĩ kuga atĩ he mũndũ ũkũrora. Yes. I have deposited 11K for house items. Oh, he mũndũ ũngĩatũma ngiri ikũmi na ĩmwe. Thank you mũno makĩria. Etagwo Nancy. Thank you so much Nancy. Nĩekĩra ngiri ikũmi na ĩmwe. Nĩ cironekana hau. Very good. Secretary amakia. Citũmirwo no ndaroiga. Rĩu nĩ ingĩaga kuona message ĩyo rĩ. Hiyo simu inafaa kukua karibu. Kupatia Elvis. Nĩgetha rĩrĩ, korwo ĩ haha nĩ ingĩkũgwetete. Hota kwaga kũgweta rĩngĩ nyume rĩera-inĩ itagwetete. Nĩgetha tũmenye tũ- Niĩ ngwĩyũmĩrĩria oro ũguo ngiuragĩrwo tondũ nĩ ndona mũnyitwo iburi nĩ aramenya gĩtonga gĩake nũ. Nĩaramenya kũrĩa mũcara ũroima. Ĩ, rĩu niĩ ngwĩyũmĩrĩria oro ũguo ta kĩama wa maũ, na ndikuga ũndũ. Ĩ. Mũndũ wa ngwĩciria secretary kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ndona hena ngiri ithatũ ci haha ciatũmwo nĩ William, hena matano ma George, ngiri icio 11 nĩ ndaciona. Thank you Nancy. Juliana magana matano nĩ cioka. Caroline, thank you. Koguo rĩ, rĩu icio 11 ũrona cirũgamĩrĩre kĩ haha tũnyita gaka? Icio 11 cirũgamĩrĩre rĩrĩ. Aha, oh, kuma na uniform na mabuku ngiri twendi, tiguo? Ĩ. Uniform na No, mabuku no rĩu ngiri rĩ, utensils meko na mũtũngi rĩ, Cirũgamĩrĩrwo nĩ ũcio. ciroka ciringi ngiri ikũmi, ũkongerera o ĩmwe tu. Nĩ ongerera atũma actually atũma ci 11. Ci 11. Koguo rĩ, ũcio ithuĩ tũtiarĩkia. Ũcio twarĩkia. Kĩndũ tũtarĩ nĩ itanda. Atĩ itanda? Ti itanda, kĩrĩa double deck ĩmwe tũtirĩ. Double deck ĩmwe nĩyo tũtarĩ na mattresses. Oh. Ĩ. Double deck ĩmwe na mattresses. Nĩ yakwa hihi ĩragamba ũguo? Ĩĩ, nĩ hinywo hau. Kayagire kĩrĩa manners. Double deck ĩmwe na mattresses nĩcio twagĩte haha thaa ici. Double deck ĩmwe rĩ, cia igĩrĩ cirauma ngiri 24, koguo ĩmwe ĩrauma ngiri 12. Double deck ĩmwe nĩ ciringi ngiri 12. Double deck ĩmwe, double deck ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Nĩ gĩtanda kĩrĩa kĩa ngoroba? Ĩĩ, nĩ kĩa ngoroba. Oh. Yes. Okay. Ĩĩ. Ũmwe ũmwe agakomaga igũrũ ũrĩa ũngĩ gũkũ rungu. Ĩĩ. Okay. Nĩ tũgĩe na mũndũ ũkũheana cia metha ngiri 7 na cia itĩ ngiri 30 na double deck ĩmwe ya ngiri 12. Na tũtihingĩrĩirie nginya andũ arĩa me hama-inĩ, by the way. Ĩĩ. Nginya andũ arĩa me gũkũ gũtirĩ mũtũhingĩrĩirie ona ũmwe. Ona no ũke inbox ũnjĩre. Yes. Ĩĩ. No ũke inbox uge nĩ ũkũruta itĩ nĩ ciringi ngiri 30, kana uge nĩ ũkũruta cia metha ngiri 7, kana double deck ĩyo ĩmwe ngiri 12, na ici cia na hena uniform na mabuku ciringi ngiri 20. Koguo Mũndũ ũngĩkorwo arĩ hakuhĩ na Queen Esther kaba athiĩ aringaringe mũrango amũkĩrie. Na twaririkane mũndũ wa itangi ndakariganĩrwo anjĩrĩrie gũtũma mũico wa mweri ũyũ. Yes. Mũthĩ mweri 16. Mũico ndũrĩ haraihu. Nona andũ arĩa me gũkũ andũ Nyũnjerũ. Ĩĩ. Ndagweta Queen Esther matingĩmenya nũ. Ĩĩ. No andũ ano nĩ maramenya ndauga Queen Esther rĩ. Ĩĩ. Ndauga ũũ. Koguo mũndũ ũkona ngwĩna Queen Esther athiĩ aringaringe mũrango amwe nĩ gũkĩire. Ĩĩ. Na kwĩna andũ me mĩtambo-inĩ. Tondũ Matingĩmwĩra na korwo nĩwe ũrethwo rĩ, we wethagwo na ngo ciothe. Ĩĩ, we no igua gwa barũthi ũrĩa gũthire na mbere, andũ aku othe nĩ makuirwo, anga mathire kũu nĩ awa mũyũ. Ĩĩ. Ona mũhunjia hĩndĩ arĩire bahati nĩ arĩ deliverance. Arĩ deliverance. Ĩĩ. Tondũ nĩ thimũ yaku ona ũgĩthiĩ kũhũrĩra. Ĩĩ. Inbox ciarĩ nyingĩ mũno. Ũi gũthũkire gũkũ ĩ. Na Ngai akĩrĩ mwega. Aya, koguo no ugĩre harĩa live chat-inĩ kana ũtũme. Yes. Namba ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ zero seven eighteen double four double three double three, zero seven eighteen double four double three double three. Tũiga tũtigĩtie gĩtanda kĩmwe kĩa double decker, tũgatigia ngiri cigana? Ngiri 10, cia gĩthomo, uniform na mabuku ngiri 20, cia itĩ ngiri 30, metha ngiri 7. Icio nĩcio indo iria itigarĩte nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. He. Rĩu rĩ. Neno mbura ngerauma mwena ũyũ. Huh? Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria. Yes. Na ngwenda Wangari na bamĩrĩ yake maikare handũ hamwe nĩgetha mahoya marĩa pastor ekũhoya makorwo me ma mũico. Tũcoke tũmwĩkĩrĩre program tũgwĩkĩte hau kabere ya kũrĩa nyũmba-inĩ tũkĩhingũra nyũmba. But meanwhile producer ĩkorwo wĩna mbica ya nyũmba ũrĩa ĩhana, ti andũ othe monete nyũmba ĩyo. Wakamũira tũmekĩrĩire recording ĩyo ya nyũmba, maybe no mekĩre mbica ya nyũmba hau mone ũrĩa ĩhana nĩgetha makĩmenye ũhoro ũcio ũrĩa ũgĩikaire. Haya, mũheani wa ng'ombe nĩ aheanire, ona ndĩroria tawe. Kiugo kĩho nĩ twakire, mũheani wa ng'ombe rĩ, ĩ arĩ ũ mũheani wa ng'ombe? Arĩ mheshimiwa. Mheshimiwa, etagwo mheshimiwa ũ? Mheshimiwa Milka. Yes. Mheshimiwa Milka, ndika Milka Nyambura nĩguo? Mheshimiwa Milka Nyambura nĩ MCA wa gũthukio wa gũkũ. Ĩĩ, koguo akinyĩrio riboti nyũmba nĩ twahingũra kiugo gĩ tayari na gũtũma Pastor Ngaruiya tondũ Nyandarua nĩ mũiguaga mũno. Nĩgetha Oh, no akwa mũroti wa gũthukio. Okay, na gĩthũngũ. Ngũmenya na gĩthũngũ kana mũrahĩngĩca. I understand the weight of the matter. Aya, thank you. So namba nĩ zero seven eighteen double four double three double three. Zero seven eighteen, Queen Esther nĩ etwo. Zero seven eighteen Nĩoka. double four double three double three. Ĩ aroria gĩtanda nĩ mbeca cigana? 12. Ngiri 12. Cigĩrĩ nĩ 24. Oh, cigĩrĩ nĩ 24. Ĩ, cigĩrĩ nĩ 24 Queen. Ĩ, Yes. cigĩrĩ nĩ 24 Queen Esther. Nĩ niĩ Ĩ. ndatũma na wĩtwo ũyũ akorwo uma toro. Ĩ. Rĩu koguo, cigĩrĩ nĩ 24 Queen Esther. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na nĩ mwageithio nĩ Madam Chief Mary. Kuma na mathiko by the way. Okay. Nĩkĩo atanahota gũka. Kuma na Oh. mathiko o ha itũũra-inĩ by the way. Yes. Ma andũ arĩa marakwĩrĩire kũrĩa Lamu, ũmwe wa, metagwo atĩa? Cio. Wa jeshi Wa acio. jeshi acio. Nĩ statement ĩyo ĩraga Yes. kũingĩrana. Ararĩ wa gũkũ. Rĩu koguo gũkiuma na igongona itũũra-inĩ. Apology accepted. Ĩ, koguo nĩ aheana rabirabi. Na namenya nĩo makinyagia rabirabi. Yes. Rĩu mũthenya ndaheana rabirabi ciake. Yes. Akiuga nĩ ekũgũra kĩmwe. Queen Esther nĩ ekũgũra gĩtanda kĩmwe. Kĩmwe. Ĩĩ. Yes. Bas, aithe ti Good. hega. Hau nĩ hega. Very good. Yes. Hiyo pledge ya ng'ombe nilikuwa na Kana tũthikĩrĩria. Aca, no Oh. wa muoyo. Tũgia we ndũĩ andũ aya matũgiaga gũkũ. Nĩaregire gũkorwo arĩ prefect akiuga ekwenda gũkorwo arĩ wa kĩrĩa wa dining. Tũmĩra mbeca cia irio. Ĩĩ. Yes. Rĩu rĩ, producer I pledge 12K. Haya, na iratũmwo rũciũ. Waigua Queen Esther. Haya, thank you mũno makĩria. Kũraura mũno mũno makĩria. Nĩkĩo igongona rĩa ũmũthĩ rĩgagaire rĩmwe twĩkĩire mũgũnda-inĩ na nĩrĩo ndĩrenda tũrĩkie producer gwĩkĩria nĩgetha wone nyũmba ũrĩa ĩhingũrirwo tondũ nĩ twĩkĩte party ĩyo no tinahota kũmĩrehe harĩa rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa mbura gũkũ ĩraikara ĩkiuraga na ngwĩciria na mathiko macio makorwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ kũrĩa megũgĩikaraga. Queen Esther auga mbeca agatũma kũ? No tũĩ no atũmagĩra. Ĩĩ. Ũthiĩ tũkĩmũria atũmagĩra kana atũmĩra Ndakaiye gwĩka mũgarũ na watho. In fact ona kũigua agĩkwĩra ũmũrutĩre atigie gũgũtũmĩra. Augire ona atarĩ mũnyamaranio. Kenya gũtikarĩte wega mũno. Koguo tũma ndora nĩguo raithi. Ndora nĩ njega. Twatigia kĩna kĩrĩu. Gĩtanda nĩ gĩakĩheanwo. Yes. Koguo twatigia kĩndũ gĩgwĩtwo itĩ. Itĩ nĩ ciringi ngiri thate. Matiuna nĩ andũ erĩ kana o atatũ ikũmi ikũmi ikũmi. Ũcio tũrĩkie. No itĩ, no itĩ Itĩ ngiri thate na rĩrĩ itigarĩte itĩ. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Ngai. Ĩĩ. No rĩu kĩũria nĩ kĩmwe, nĩ wekaga nĩ kũndehera ibu no rĩu rĩ, riuma harĩa ngiurĩrwo. Na no ũkuonaga. He, Itigarĩte itĩ ngiri thate na rĩrĩ. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo, oh, ngũroraga hau. Kũroraga. Nyitĩrwo, Kevin, nyitĩra haha ũguo Moko nĩgetha rĩrĩ. nĩmagandire, nyita. No, Nyandarua gũtirĩ heho. Nyandarua rĩ. Nyandarua gũtirĩ heho. Nĩ andũ meyugithagia. Ĩni. Koguo Ĩĩ. tũtigĩte itĩ ngiri thate na metha ngiri mũgwanja na kĩndũ gĩgwĩtwo mabuku na kĩ? Mabuku na uniform nĩ ngiri twendi. Ĩĩ. Public. Paia mwana arahũthĩra ngiri ikũmi na ithano. Mũndũ gwĩtwo Alice nĩwe ũkũrĩtie. Paia mwana arahũthĩra ngiri ikũmi na ithano. Icio nĩ tamu ithatũ. Koguo o mwana o mwana arahũthĩra ngiri 15. Ĩĩ, icio nĩ tamu, icio nĩ tamu ithatũ, 15,000. That is paia. Koguo hangĩgĩa na andũ mekwĩrutĩra kũrĩhagĩra twana tũu paia, ndiamenya nĩ tũigana twĩ cukuru. Kwĩyo maraingĩra next year na kũrĩ amwe marenda kũingĩra. Koguo tũngĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũmanyitĩrĩra nĩ wega mũno makĩria. Rĩu twatigia ngiri thate cia itĩ na metha ngiri mũgwanja na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia. Ngwĩciria hau nĩ twokera ribaya hegie gĩthomo no mabuku na okay. Mabuku na uniform nĩ ciringi ngiri twendi na kĩo gĩthomo nĩ 15,000 per year o he mwana. Ĩĩ, koguo ndĩreciria, na mbere arahũthĩrwo nĩ zero seven eighteen double four double three double three, zero seven eighteen double four double three double three. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Yes. Yes. Good. Koguo tũheana namba ĩyo ya thimũ na no ũke inbox ũnjĩre kana ũtũme hau na nĩgetha tũmaũndũ tũu tuothe tũkorwo tũkĩrĩkĩria. We weranĩra ĩtĩkĩre kũruta nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre. He mũndũ ũiganĩire gũtũma ngiri thate cia itĩ. Thank you mũrata witũ Judy. God bless you so much. Hũrĩrai Judy karũhĩ ona mũtamũĩ. Judy rathimwo. No nake no ahũthĩkĩte na njĩra nene mũno gũ Yes. participate thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Yes. Koguo acio othe na Queen Esther wa Mũĩ na arĩa angĩ othe akina Regina. May God bless you so so much. Nĩ gũtũma ngiri thate cia itĩ. Koguo twatigia kĩndũ gĩgwĩtwo itĩ, sorry, metha ngiri mũgwanja na uniform na mabuku ngiri twendi. Mũndũ ũmwe ndakĩrutĩrĩria uniform na mabuku, nake ũcio ũngĩ erutire metha ngiri mũgwanja, nao acio angĩ megũka baadaye merutire kũrĩha bithi ĩyo ya ngiri 15 o mwaka kũrĩ ciana icio. Ndiramenya nĩ cigana cia cukuru. Mami wa atwara nĩ cigana cia cukuru? Atĩ njarie na mic? Oh, ndandĩkĩrwo. No menya rĩu andũ arĩa maragia behind the scene matikoragwo microphone, rĩu ndĩigua ngĩrwo anĩrĩra. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩguo nyanĩrĩire. 2 children to go to school. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Ciana igĩrĩ nĩcio cirathiĩ thukuru. Nĩcio irathiĩ cukuru. Ĩni. Gĩtaũragwo ũrĩa kĩhana. Ĩĩ, ũrĩa gĩoka nĩguo gĩtaũragwo. Igĩrĩ nĩcio irathiĩ cukuru. Yes. Ian eho. Ian atarĩ ho. Ian ndanatwarwo. Koguo koragwo kũma atĩ Ian ti mwana. Ian ndanatwarwo mwana, atwarwo mũndũ mũgima. Oh, koguo we ndaraingĩra ndarathiĩ cukuru. Ena mĩaka igana Ian? We arathiĩ Yes. polytechnic. Polytechnic mbia cigana? Ngiri gweta. Haya, mũndũ ũkwenda gũtwara Ian polytechnic, tiguo? Nĩ ngiri 31 na. In fact, we ũkwenda gũtwara Ian cukuru, ũka inbox nĩgetha ũtarĩrio, ĩ tondũ rĩrĩ nĩ harĩ tũ logistics twa ndũĩ ndagĩthiĩ atarĩ tũindo tũigana ũna, na tũ requirements ũngĩbatarania kũrĩa polytechnic. Koguo angĩkorwo no wende kũingĩria Ian cukuru ũcio aragimara, thutha wa mama kũmũtwara agimare. Mũtitige gũtheka. Nduĩkire mama wa Ian. Yes. Ĩni. Ũratiga no harĩa ndakĩenda kũmũkuithia mũrigo. Borithi ndũgakĩrie hau. Ũreke o hau cirũgamĩrĩre o hau ũguo. Atĩrĩrĩ, kamwana aragimara aikare mũciĩ. Ũreke o ũguo hau hakinyĩte, reke tũkinyĩre o hau ũguo. Augire Yes. atĩ arĩhĩire Ian kũgimara na transport yake. Ti transport yake. Oh. Transport ĩrĩa iria cikagũrwo rĩ, nĩyo ĩho. Akua Yes. nĩ ngari akambũkua. Karĩ ũhiki. Karĩ ũhiki. Aya, koguo rĩ, twagĩtigia, koguo nĩ ciana igĩrĩ nĩcio iraingĩra cukuru na hamwe na Ian. Koguo nĩ ithatũ, Ian Polytechnic na ici ingĩ mũndũ gwĩtwo Alice nĩ igĩrĩ iraingĩra cukuru ngiri 15 per year. Koguo icio nĩ ngiri 30. Rĩu koguo Alice, information ĩyo rĩu wĩnayo nĩ ũkũrora maũndũ macio ũrĩa megũikara. Ndĩreciria tiga rĩu nĩ ngiri mũgwanja twetereire cia metha na ngiri twendi cia mabuku na uniform. Rĩu ngwĩciria nĩ tũngĩeherete haha na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ sawa. Uniform, books I will send. Mũrataguo Phyllis Mũgũkũ. Na thikũ ici reke ngwĩre, nĩ ta aracera na ithuĩ. Ngĩkwĩra gũrĩa Tondũ reke gũthiaga. gũtuĩka CEO ti raithi. Ngĩkwĩra gũrĩa gũthiaga. Hena majukumu. Yes. Rĩu koguo nĩ iga atĩrĩrĩ, uniform na mabuku ngiri icio twendi rĩ, nĩwe ũkũrũgamĩrĩra. Phyllis Mũgũkũ, no akorwo gwitũ kĩrĩa-inĩ by the way. Ĩĩ. Kĩrĩa-inĩ. Nĩ marĩ kaũndũ keho. Nĩ mũroka wega. Nĩ tũrathiĩ Twahota wega. kũnyita mũndũ ũmwe wa kĩrĩa-inĩ tũmwĩhokere Mũrang'a mwaka ũkĩte. 2027. Korwo tuĩka nĩ niĩ. Ĩĩ. Yes. Eh. Hatirĩ Naigua kanitha wa Kingdom Seekers nĩ wambia kwĩgwatĩra ngumo. Oh. Kwĩna ashirika marahota gũ participate Watuĩka he thĩinĩ mũndũ wa ũngĩtongoria charity. Mũrang'a nĩ acokio Kingdom Seekers. Haya, sawa. Aya, so rĩu Koguo koguo Phyllis hena ngiri twendi cia mabuku na uniform. Rĩu twatigia Ambe ũtige. Ĩĩ. Ona Phyllis. Phyllis rĩ. Ĩĩ. Phyllis hena thiri amenyete. Ĩĩ. Hena thiri amenyete. Ĩĩ. Tondũ njĩra ĩrĩa aroka nayo rĩ. Na thiri ĩyo rĩ. Aroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwona thiri ĩyo? Yes. Thiri ĩyo yarĩ na mũratawe Felicia. Yes. Ĩĩ. Ehe. Rĩu ngwĩciria maikara na Felicia rĩ. Ĩĩ. Akĩrwo ũhoro witũ. Yes. Rĩu ũndũ ũcio ũgathiĩ ũmũneneheire, nĩ ta kiugo ũrĩa kĩnenehagĩra mũndũ. Ehe. Rĩu kiugo nĩ kĩmũneneheire agathiĩ aingĩrĩte maũndũ-inĩ maya. Ngwĩciria, Phyllis mũtungatĩri rĩ. Na nĩ tũkũmwĩtĩra kanyama. Nĩ ũkũbata ũmũrecruit. Ĩĩ, thĩinĩ wa cabinet. By the way. Ĩno itũ. Ĩĩ. Tuĩka he kĩama twambĩtie. Twathiĩ kwanyu na twathiĩ gwa Pastor Ngaruiya na mũrata ũngĩ itekũgweta. Mũtungatĩri rĩ. Kĩama gĩgĩthira itahetwo. Agĩkĩnina. Nĩ aninire kĩama. Tũingĩrie Phyllis nĩgetha Rĩu nyambe heo. tũingĩrie Phyllis. Yes. Aya, koguo Thank you twatigia so much Phyllis. Ĩĩ, Ngai Ũndũ wa- akũrathime. Ngai akũrathime mũno. Twatigia itĩ ngiri mũgwanja na actually twatigia itĩ ngiri mũgwanja. Ũndũ ũcio rĩu ũhana. Kaĩ Phyllis aheana kĩ? Oh. Phyllis. Aheana uniform na mabuku. Oh, titi. Nĩ tondũ ũteire iratathi. Niĩ ndeire. Rĩoirwo nĩ Kevin. Rĩna Kevin. Yes. Ikara narĩo ũguo Kevin. Aya. Ikara narĩo oro ũguo. Ndũkaherie maburi haha. Hena mũrata witũ wĩtagwo Yes. Alice. Yes. Nĩ mũrata witũ na pastor. Na no mũrata guo. Twamũheire microphone kũrĩa kanitha-inĩ wa Pastor Ngaruiya. Ũrarika mũrata ũrĩa twanengere microphone akĩũria mwaragia atĩa, mũcinyitaga ũũ? Ikĩrema. Nĩ atũthomera By the way, nginya. ndũna nyũmba ikate hau thĩ. Kũnyita microphone nĩ kothi. Ĩno no ũnengerwo inaine o kũe haha thĩ. Nĩ atũthomera ciringi ngiri inya. Thank Arathimwo you. mũno makĩria. Thimũ ĩyo ĩngĩ Yes. nĩ kũ? Ĩka rĩu mũneire thimũ. Sasa wewe ulipatiwa simu ukaweka kwa mfuko. Siana anaogopa isinyeshewe apigiwe makelele. Ndio akaona aweke kwa mfuko. I'm not that tough. Hata kama ni mimi niweka tu kwa mfuko. Sikuagi Eh. mtough. Ine? Pasta ko yurareka areka ũũ. Ndikoragwo ndĩ tough ũguo. Mũtiga kwenderio guoya, ndikoragwo ndĩ tough ũguo. Niona hii yaku ndingĩnyita ũũ. Anjikia mũhuko tũcirage macio mangĩ. Mbeca icio ndingĩnyita Ũguo ũguo. ngiri icio Yes. inyatũma rĩ, na Yes. ingĩ ithatũ itũmĩtwo haha nĩ mwarĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ William rĩ, cigakorwo ikĩhingia 7,000 cia itĩ. Hallelujah. Ĩĩ. Rĩu twatigia kĩ? Twatigia kĩrathi. Arutwo acio erĩ mwaka 15,000 na koguo nĩ 30,000, 15 15. Mũndũ wa mũrutwo ũmwe, ũmwe amũrĩhĩre 15, ũcio ũngĩ arĩhĩre 15, nĩgetha ũndũ ũcio wa cukuru tũkorwo twehereire, na ũcio ũngĩ nake oe Ian gũthiĩ polytechnic. Na tondũ ndirĩ mũkũrũ mũno wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ rĩ. Ĩĩ. Barothi itĩ ciuma cia 7,000. Ndirĩ mũkũrũ Aca, mũno. metha. Na we watwĩra ũhoro wa Ithuĩ itĩ we. wahĩngĩca. Gĩtĩkie ndirĩ mũkũrũ. Ĩhĩ, weka atĩrĩ baba wahĩngĩca wa Njũri Phyllis ti ndanaruta itĩ. Ite Ndanaruta metha. Itĩ nĩ 30,000. Na nĩ cirutirwo. Ĩĩ. Rĩu icio nĩ cia metha 7,000. Ici nĩ cia metha. Thank you. Yes. No ũrĩa mũkũrũ bado tondũ gĩthemba ũraigua heho na wĩna igoti rĩ. Ona tiga rĩmwe taina. Ndĩna merĩ. Keguo kainũkĩire nyina. Kena Aya. gũtirĩ heho. Ĩĩ. So thank you so much. Rĩu koguo rĩ, shika hii sasa. Koguo twatigia arutwo atatũ, arutwo 15,000 15 cia mwaka mũgima acio me cukuru, tondũ no nginya macoke cukuru, na ũcio Ian ũraingĩra polytechnic tũrona 30,000 tu. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no sponsor arutwo acio na no ũtwarithanangie nao, ti harm. By the way, it's not a harm gũtwarithanangia nao, tondũ tugaga ĩkaga weka every single day if it's possible. Koguo arutwo acio atatũ, ũmwe nĩ 30,000 tu, ũcio ũngĩ 15,000 15 mwaka mwaka. Ũrĩa ũgũkĩnyita Ian agĩtigĩrĩre at least nĩ arĩkia gakothi kau, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩka ũguo, nĩ ũgũka inbox na nĩgetha tũtirĩhe ũndũ ũcio. Ataĩkorwo hena message ĩngĩ hihi ndarũga mũramĩona, no tũtirĩhere hau. O henayo? O comment-inĩ. Aya. Waithera will pay 15K for one child. Oh, okay, that's good. Thank you so much Waithera. Asante sana. Waithera. Waithera. Thank you so much. Thank you mũno makĩria Waithera. Rathimwo ciaku itikanage bithi ona cia njiarwa ciaku. Na arĩa angĩ othe maragĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra. Ndĩmũrire tũkĩhingũra nyũmba ĩno ya Wangari. Andũ aingĩ nĩ kwĩ maũndũ ma andũ aingĩ mũno mekũhingũka arĩa merutĩire thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Na koguo ona nyũmba cia mũndũ wothe ũraka kana nyũmba ya mũndũ wothe ũraka ndĩkũrũgama tũ ya Wangari ndĩnarũgama kuma rĩrĩa Kevin okire gũkũ aratigire nĩ yarĩka. Na koguo Rĩu mũndũ ũngĩkorwo agĩaka no atue Kevin Foreman. Ndiĩ ndamũhe certificate ya kũmũ-certify. Yes. Atigĩtie hani. Ndori ũguo tondũ rĩrĩ, ndũrĩ na ũngĩbatara gwaka ngwĩre ũngomborithie mũndũ ũrĩa waku warũgamĩire nyũmba ĩrĩa. Tondũ wĩra wake githĩ ndwakĩrĩ mwega. Ũreke nyambe ndĩmũ-certify, nĩgetha mũtari wakwa wa mathabu, ndwamenya, we kuona Kevin ũkona nginya mũtari wakwa wa mathabu. He gĩtĩ ndĩma-certify-ĩra, nĩgetha rĩu ndĩma-approve. Ndakora hena errors. Ndingĩamba kũmũ-certify. Koguo nĩ mũtigĩtie hanini, nĩ mũrabatara gwĩkwo audit ya hani. Ndarĩkia Mũtũmia wake. auditing, no Bas. nyanĩrĩre rĩera-inĩ nĩ ma-qualify-ĩte. Yes. Na magĩa gũ-qualify wanĩrĩre oro hau rĩera-inĩ. Nĩ ngaiga they can do better. Koguo twatigia arutwo acio erĩ, ũmwe nĩ Ian Polytechnic and of course mwana ũmwe tondũ ũmwe nĩ akĩrĩhĩrwo 15,000. Na nĩnjũĩ no hakwĩyumĩria mũndũ, koguo no oke inbox kana ona before program ĩno ĩrĩkĩte. Kĩrĩa kĩratũma mũigue ngiuga before program ĩno ĩrĩkĩte nĩ mũĩ twauma haha tũbataire gũthiĩ nyũmba-inĩ, na tondũ twambirie na nyũmba-inĩ na twamũrekondera riboti njega rĩ, ndũreke producer atwĩkĩrĩre rĩu nĩgetha ithuĩ tũrĩkĩrie hau. No atanekĩra Pastor Garuya, nĩngwendaga nĩgetha program ĩyo ĩkĩrwo rĩ, ciana icio ciũke hamwe, ũcihoe ihoya rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri, tondũ onokorwo nĩtũhoire kũrĩa mũtũrĩre wao na ciana icio matikanoimwo thutha nĩ maũndũ macio hihi mamu wao wanakĩgerera, ũmatigithũkanie tondũ nĩona hena twana twa tũirĩtu na case icio weird, ciahapeneire thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩgetha process ĩyo ĩngĩ megũthiĩ Ngai atũre amatongoretie. O magĩũka barothi rĩ, Ĩĩ. nĩ ngwenda andũ arĩa othe maratwĩrora kana arĩa meyonei kana arĩa maramenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere rĩ, Ĩĩ. indo icio twaheana twaheana indo iria cirabatarania kwa ndagĩka ĩno Nĩgetha ingĩre nĩgetha mũciĩ. nĩgetha nyũmba ĩingĩrwo. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũhingĩrĩirie. Nĩguo. Mũndũ ũngĩkorwo hihi kũrĩ marĩũkĩra by the way. Ona nginya irio, Yes. nĩ megũbatara irio. Ta matarĩrie wega. Nĩ megũbatara irio cia kũrĩa, tondũ mũtumia onokorwo nĩ arĩgĩthiaga ciĩbarũa nĩ egũbatara tũirio twa kũrĩa na ciana. Ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩciria mũhingũrĩre nduka gũkũ ndũnyũ njerũ. Ĩĩ. Ĩni. By the way, you never know. You never Koguo, know. Kana ona igĩrwo thoko gũkũ. Exactly. Yes. Koguo rĩ, tũtihingĩrĩirie mũndũ ona ũ. Thimũ citũ ciĩ wazi na taito ĩ haha by the way. Ndĩrenda rĩrĩ, shika isimu. Ndĩrenda, unajua wewe ni independent, si ndio? Kwani ulitoka ODM? Ujue kuna kitu unaweza confirm useme ndio. Hapana, Ni wa baba. baadaye kukiharibika una join the other team. Si lazima ukae. Nataka usome jina ya hii title, sababu wewe utasoma chenye kimeandikwa. Unamenya andũ othe a media makũmanagĩra mũndũ microphone andũ othe a media rĩu. This certificate. Hallelujah. Umeona certificate wapi? Soma chenye kumeandikwa. Umeona this certificate? Title deed. Rwaga igoko ti kwega. Soma hii sentence. This is This is to certificate that. Wacha nikwambie, shika hivyo Farodhi. Wewe No, ngoja. mimi ni Mkikuyu nitasoma vile ilivyo. Sasa ngoja. Yeye anatumia ile Kiingereza ya huko. Mimi nitatumia Kiingereza ya pande ingine. Yes. Abatige, ngoja. Ngoja amalize. This is This is to certify. This is to certify that Mary Wangari Waweru. Hivyo. Good. Tunataka tu kujua kama itaito imeandikwa Mary Wangari. Si mmesikia sasa? Guthiete ku rescue. Guthiete ku rescue. Rescue team. Ĩni. Koguo taito ĩno nĩ transfer ĩtwo kũrĩ Wangari. No nĩ wega confirm haha o rĩngĩ. Taito ĩno nĩ ndĩrainũka nayo. Na ndĩrainũka nayo atĩ tondũ Wangari ndahota gũtigĩrwo taito ĩno. Kũu Wangari arĩ nĩ gwake rĩu. Taito ĩno ĩgũikara kwa wakiri nĩ ũndũ wa security ya taito ĩno. Tondũ nĩ tũĩ gwĩtũrĩa nĩme. Na nĩ tũĩ kũrĩ andũ mekwĩra Wangari rĩu nĩ wagĩa mũciĩ. Rĩu ndũkĩrehe gataito kau tuoe rũni. Na twakĩrĩ hamwe tene. Rĩu nĩ ũndũ wa ciĩko icio na ingĩ nyingĩ, he thebũ tũigĩte kũrĩa kwa wakiri atũigagĩra, na koguo ĩgũkorwo ĩ moko-inĩ mega nĩ ũndũ wa itũmi tũrakinyĩirio before tũbangĩte igongona rĩrĩ. Tũtingĩenda gũtuĩke atĩ taito ĩno Wangari nĩ yoywo. Hihi nĩ mũndũ mũgĩkorwo mũkonainie kana mwĩtainwo kana mwendaine, na nĩkĩo kĩgũtũma nyamũ ĩno tũmĩige moko-inĩ mega ma wakiri. Ũngĩkamĩbata nĩtũgũkuonia wakiri ũrĩa ũgeka atĩ, na ngwĩciria we wĩ gwaku ndũrabatara maũndũ maingĩ. In fact, twahota gwĩciria Mr. Maina taito ĩno yandĩkwo ciana in custody ya mami wao, nĩguo? Hau nĩguo kuonire hathiaga. Nĩ ũkũnia advice. Yes. Nĩgetha korwe custodian nĩ ũndũ wa security ya ciana. Yes. Nĩgetha tũrore hau nĩ ũndũ wa future. Ngwĩra tũkoragwo tũrĩ ogĩ mũno na tondũ nĩ tũbundithĩtio nĩ occurrences ciana hau kabere, ona mũkahũrĩra rũhĩ. Ĩ, mũgatia Nĩ mũhano. ndĩrahũrwo nĩ ũndũ wa advice. Ehe. Ũngĩrora mahũra mandorete ũguo, na niĩ ndamona niĩ. Niĩ ndona ũrĩa mahũra rũhĩ rũu. Ũhana rĩrĩ, nona ũrĩa mũndũ aroraga TV tene ũkona mũndũ ũrĩa ũrathoma news nĩwe arorete. Rĩu tũrigagwo nũ arorete exactly, ithuothe twĩ nyũmba ona nowe arorete. Rĩu rĩ, Nona haha kuga rĩrĩ, Ĩ. atĩ nĩ ũndũ wa safe custody. Ĩ. Ngwĩciragia kũhe Wangari safe, amĩige. Oh. Niĩ nĩguo ngwĩciragia. Ĩ. Ndacoka ndarikana ĩhũthagĩra password nditũ. Ĩ. Nditũ mũno. Ĩ. Ndakiuga haithuru. Rĩu koguo reke ikare kwa wakiri. Yes. Bata nĩ egũkorwo akĩmenya ĩ kwa wakiri ũrĩkũ. Na rĩu ũmenye Na atĩrĩrĩ. twakwĩra ndũkoige. Tũkamwĩra kwa wakiri kweli. Na kana nĩngũkwĩra hau, hau nĩ tũgũkorwo ũthiũ. Nĩtũkũmenya ũrĩa mũndũ Arabu rĩ, augaga. barothi Ĩ, rĩ, rĩu ĩ. ũmenye atĩrĩrĩ, family ĩno ũmenye rĩu ĩna mũciĩ mwerũ. Yes. Na nĩ mũciĩ mwega. Ĩ. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩ o gũkũ maratwĩrorera. Ĩ. Na rĩu kwĩna andũ mareciria rĩu kuma ũmũthĩ Wangari Ĩ. nĩ atonga. Okay. Na nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũmenye no wone nginya Producer, nyamũ yaku ũnyihĩtie ndemwa. Ndirona. Haya, sawa. Ngwĩciria mũndũ wĩtwo Jane Muthoni ũka inbox nĩ ũgũtarĩrio namba ya 0718443333 nĩ ũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ macio. Na ona mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria gĩothe na mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũ-support nĩ nĩ other way, tondũ indo icio twagweta nĩ indo major. Ĩ, he tũindo tũingĩ tũtanagweta tũbataranagia nyũmba, na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ atumia marĩ haha nĩ maratwĩrorera rĩ, nĩ moĩ tũindo tũrĩa tũingĩ tũbataranagia nyũmba. Koguo nĩ njũĩ nĩ mekwaria na Wangari. Ndĩrenda kũheana namba ya Wangari nĩgetha njehere haha pastor mahoere program ĩyo ĩkĩrwo nĩgetha ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre. Namba ya Wangari na kĩrĩa ngwĩka na ndikũheana nĩ yandĩkwo hau screen-inĩ nĩgetha mũndũ wothe ahote kũmĩ capture. Koguo harĩa comment section namba ya Wangari ĩkĩrwo hau nĩ producer nĩgetha mũndũ wothe ahote. Rĩu ũngĩenda kwaria na Wangari kuma haha rĩu no ũkorwo ũkĩaranĩria nake na njĩra o yothe ũngĩenda na ũteithio wothe ũngĩenda kũmũhe. Ngwĩciria nĩ ũgũkorwo arĩ wega woe namba yake hau. Pastor Ngaruya, karibu sana, na ngwĩciria tũgũkuhĩrĩria harĩa nĩgetha matigatinde magĩũka haha kurĩrwo, nĩgetha mahoerwo harĩa. Kuma hau mũikare o hau nĩgetha mwĩrorere project kana harĩa tuma kabere tũkĩhingũra nyũmba ũrĩa gũgũthiaga na mbere. Wanjĩtĩkĩria njikare thĩ rĩu? Ĩ, nagwĩtĩkĩria. Thank you. Ĩ. Amen. Amen. We give you glory, we give you praise. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mwathani akumio. Yaani mũraikara ta andũ matakũrĩte na nĩguo mũrĩte irathimo cia Ngai kuma rũcinĩ. Bwana apokee sifa sana. Mbia mwingine nimejaa vilivyo. Rĩrĩa tũhoere family ĩno na nĩgetha twĩtĩkĩrie kĩrathimo kĩa Ngai kiumane gĩtwarane hamwe nao, nĩgetha Ngai amagitĩre kwĩ ndwari, kwĩ mbara, kwĩ irumi ciothe na mĩgambo yothe ĩrĩa yanarũa na andũ, na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai onekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Aya angĩ mwĩ thutha nĩ twerekere, tigai gũthikĩrĩria heho ya gũkũ. Eroda, elekeza mikono yako kwa wapendwa hawa, tiga gũthugua moko. Gũkũ nĩkĩo wonaga Kenya, gũkũ nĩ Canaan, na andũ othe nĩ arathime. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa riri wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo na kwambarario igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ wega gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twarĩ haha. Nĩ karũgendo tũkoretwo tũgĩtwarana na family ĩno, na Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Rĩu ihinda nĩ rĩakinya Jehova, nĩgetha tũrekererie mwarĩ wa ithe witũ Mary Jehova Ngai hamwe na ciana ciake. Tũrenda kwarĩria mĩgambo yothe ya nario, Ngai ciothe cianahinga mĩtũrĩre yao, maroho mothe mana mauma thutha, mahinya marĩa mothe manakiria matigathome Jehova kana magĩe na mũciĩ wao. Nĩ twamakũma ũmũthĩ, nĩ twamaruma ũmũthĩ, nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ manaregwo nĩ tĩri, no aya matikũregwo nĩ tĩri wa mũgũnda ũyũ. Andũ manaregwo nĩ rĩera, no aya matikũregwo nĩ rĩera rĩrĩ. Andũ manaregwo nĩ itũũra, no aya matikũregwo nĩ itũũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twaria hinya waku, nĩ twamarathima, nĩ twaria hinya waku Ngai, nĩ twatuanga na twananga magongona ma kũrĩa na hika, ma kũrĩa na tũra Jehova, matikũmuma thutha kuma ũmũthĩ. Ũguo arakĩrire mĩhaka Jehova aragĩa na mũciĩ wake. Gũtirĩ mahinya ma kũmũbuata Mwathani. Tumetangaza from today, ta ũrĩa Biblia yugĩte, Mwathani Jehova Ngai nĩwekĩra mwaka gatagatĩ gaitũ na thũ citũ. Ndaria mwaka gatagatĩ gake na thũ ciake, ciana ciake na nyũmba yake. Ciana ici matikanarũe nacio, ciana ici itikanamũkĩrĩre, nake Ngai ndakanokĩrĩrwo nĩ thũ. Nĩ twaria hinya waku, nĩ twaria rũirigo. Arĩa marathi cukuru nĩ twamarathima, maingĩre cukuru na ũhotani. Arĩa maragimara Mwathani nĩ makũgimara na kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ twarega kũbuatwo nĩ irumi, nĩ twarega kũbuatwo nĩ mĩgambo, nĩ twarega kũreherwo mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani hamwe na andũ aku nĩ twarekereria kĩrathimo. Aya nĩ arathime, na kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩruma. Twamahoera matukũ maraya, twamahoera maikare matukũ maingĩ, twamahoera thayũ waku na riri Riri waku nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Na andũ aya othe nĩ ndaria kĩrathimo, mũndũ akiumagara acoke gwake wĩ mũtongorie na ũmũgitĩre Mwathani. Ona ithuĩ tũgĩcoka Nairobi twahoya tha cia rũgendo na kũgitĩrwo nĩwe Mwathani. Aya othe merutĩra nĩ twaria kĩrathimo, ũmeke maũndũ mega na ũtongie ngoro ciao, nĩ tondũ Baba wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Baba nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũtikĩhũrĩre Jesu rũhĩ. Na atumia arĩa twĩna ngemi tũkiuge ngemi ciathire kũ? Na athuri tuhuhe ihũni na nda iria ng'eto marurumĩ. Amen. God bless you so much. Andũ aitũ a online, may God bless you. Tũtũngane rũciũ kanitha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akamũrathima na amwĩke maũndũ mega. Rũciũ twĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrauga no nginya twamũkĩre hinya ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuĩke kĩrĩa Ngai amũmbire atanaciarwo. Because Biblia yugaga, before I formed you, I knew you. And before you came out from the womb of your mother, I set you apart. So God bless you so much. Thank you nĩ gũtũkaribisha Nyandarua. Na Ngai amũrathime. No mũthĩ nĩ nguonete mũmacĩte na blue mũno. Mũthĩ blue nĩ ĩkũmacaga na white. Ero ndanjĩra nĩ acokeria Ngai ngatho nĩ matching ĩyo. Nginya mbaruni kũrĩa nĩ ikũhanana na nguo iria ũgwĩkĩrĩte. Koguo muma roho-inĩ. God bless you so much. Asante sana. Rĩu nĩ ũndũ wa mbaruni icio waigua mũhunjaria ũhoro wacio ciuma kũrĩa nyũmba-inĩ kuma kũgemie mũno mũno makĩria, na nĩguo ndĩrenda wĩrorere kahora nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ harĩ bata wa kũhingũra nyũmba hĩndĩ ĩrĩa waka, nĩ harĩ bata wa gwĩka ground breaking hĩndĩ ĩrĩa wagũra kĩwanja, nĩ harĩ bata wa kũ-anoint kĩwanja kĩu ũtaneka ground breaking, na koguo nĩkĩo tũkaga na mũhunjia nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ mekĩka. Ũngĩbatara Pastor Ngaruiya akũ-anointĩre kĩwanja kana eke ground breaking handũ ũrenda gwaka, ona kana akũhingũrĩre nyũmba ndĩku, namba yake nĩ 07 10 180 200, 07 10 180 200. Na maũndũ macio andũ mekĩrĩre mũno, tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ make nyũmba na mareme gũcikara, make nyũmba igacoka ikamarega, ũkambia nyũmba ĩgacoka ĩkaregera gatagatĩ, nĩ kwaga kũrũmĩrĩra tũ process tũu. Nĩ twa bata mũno makĩria, na nĩgetha gũkiria maroho marĩa mangĩkorwo makĩaria igũrũ rĩa tĩri ũcio wanaitwo thakame, na nĩgetha mũgũnda ũcio ũgatunyanwo na ũkaneanwo, gũtunyanwo kĩroho-inĩ na ũkaneanwo, ũgatuĩka nĩ waku. Maũndũ macio mothe magakorwo magĩkĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ngũrĩkĩria hau handũ-inĩ ha crew yothe ya Barũthi wa Thayũ TV. Ti gũthiĩ tũrathiĩ, hena program ndĩrenda wĩrorere ya bata ya tũkĩhingũra kũndũ kũrĩa ũrĩa gũkũhanaga, na koguo handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe tigĩrĩire ũndũ ũyũ wothe nĩ wakinyanĩra. Mambĩtio nĩ John Baden, Kevin, Jane, Elvis na arĩa angĩ othe akina Jasmel mahũthĩkĩte kuma kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV, o hamwe nawe ũratũmire ũndũ ũyũ wothe ũkinyanĩre through kũruta ciringi yaku nĩgetha mwaka ũcio ũtuĩke nĩ ũgũkinyanĩra, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina wa Maryland, mũndũ ũgwĩtwo Alfred Investors aitũ othe akina Phyllis, Rifari na arĩa angĩ othe, o hamwe na fans aitũ a goro mũno arĩa matigagĩrĩra atĩ maũndũ macio mothe twamakaĩra nĩ mahotaga gũtũhe. Nditekũriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irene Kimemia kana Wachirũ ũrĩa watũmire menyane na mũtumia ũyũ, tiga nĩwe ndingĩamũmenyire. Ndingĩriganĩrwo nĩ Chief, Madam Chief, Sub Chief mũndũ ũgwĩtwo Madam Mary, na andũ arĩa mahũthĩkĩte kũrĩa site arĩa othe marakaga, o hamwe na andũ arĩa ingĩkorwo ndariganĩrwo. Ndikũriganĩrwo nĩ mũtumia, nĩ atumia erĩ twatugire arĩa mahũthĩkaga. Ndingĩririkana karũgano kau wega, no he atumia twatugire na ngiri ikũmi ikũmi, matugirwo nĩ mũtumia ũmwe haha online thutha wa kũiguĩka ũrĩa manyitagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Wangari, nginya tũbiacara twao tũkĩhara. Koguo nao marathimwo mũno makĩria. Ona andũ a itũra arĩa mana participate kũnyitĩrĩra Wangari, ndikũriganĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Boda wa John wa Boda, butchery harĩa Ndũnyũ Njerũ gatagatĩ ka andũ. Ririkana atũire ahetwo nyama o mũthenya o mũthenya kuma rĩrĩa twarĩ haha, oigire ekũmũrĩa nyama nginya rĩrĩa agathamĩra gwake. So nĩ andũ aingĩ mũno mahũthĩkĩte, nĩnjũĩ ndingĩhota kũmũgweta inyuĩ othe na marĩtwa, no inyuĩ mũrĩ a kĩrathimo, mũrĩ andũ a goro mũno makĩria. Ngai witũ aromũrathima na ndakanariganĩrwo nĩ gĩko kĩu mweka mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiga moko-inĩ mega ma producer agĩkuonia ũrĩa kũrĩa nyũmba-inĩ gũkũhanaga tũkĩhingũra mũciĩ ũcio wa Wangari. Producer iko wĩ tayari, over to you. Andũ manarigwo nĩkĩ tũtaragia mũno, nĩkĩ gĩtũmaga tũikare o twĩkirĩire. No matiũĩ kũrĩa tũrutanĩte na Ngai, matiũĩ ona twanaringĩkĩra werũ-inĩ. Ti ũgĩ wa gĩthomo kana mũnyaka-ĩ. Yes. Na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. And this is the day that the Lord has made. Haya. Ti ũgĩ wa gĩthomo kana mũnyaka-ĩ, nĩkĩo ndacoka harĩ ũteithio wakwa umaga. Haha nĩho ndakorereire ndĩna thĩna, na ũgĩũka ũgĩtuĩka ũteithio wakwa. Ti rĩmwe, ti merĩ, kana matatũ, twana tungumana tũkaigua ta tũngĩkua. Ona tiga nĩ tha cia Ngai tũngĩanathira, onawe ũgwĩte ũkĩra wĩhure rũkũngũ. Ti ũgĩ wa gĩthomo kana mũnyaka-ĩ, nĩkĩo ndacoka harĩ ũteithio wakwa umaga. Haha nĩho ndakorereire ndĩna thĩna, na ũgĩũka ũgĩtuĩka ũteithio wakwa. Kwaria atĩa ciana ici cia wĩtĩki ta ũguo, atĩ ũrĩa Ngai amabangĩire no akahingia. Augĩte ndarĩ hĩndĩ akareka ume thĩ, atakũnete kĩu kĩrĩa we akũigĩire. Ti ũgĩ wa gĩthomo kana mũnyaka. Wĩthuru Ngai tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia. We mwarĩria wa itu, mwarĩria wa huho, mwarĩria wa tĩri, Jehova Ngai, we ugagia mbura ti tondũ wĩ nyotore Mwathani, no nĩgetha ũkinyĩrie andũ aku wega waku. Na rĩu Jehova, tondũ nĩ twarĩ na rũgendo rwa nyũmba ĩno ya Wangari, nĩ tuoka ũmũthĩ kũmĩhingũra officially ithuothe hamwe na Barũthi TV, hamwe na Barũthi na andũ a itũũra rĩrĩ arĩa matũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩũka gũkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩũka kũgoca rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ twerwo nyũmba ĩno ndĩrĩ thirĩ, na taito ya mũgũnda ũyũ nĩ yumĩte, na mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Wangari, na nyũmba nĩ ndĩku Mwathani, nĩ tuoka kwamũra na kũhingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu tũrenda gũkiria Jehova Ngai iria cianaria itũũra rĩrĩ Mwathani, Ngai iria cianaria mũciĩ wa Wangari, nĩ twacikirie ũmũthĩ. Managirĩrĩrio gwakwa, na rĩu gũkũ nĩ gwake. Managirĩrĩria kwĩgwatĩra, na rĩu nĩ megwatĩire tĩri. Tũrenda kwarĩria mũgũnda ũyũ, na tũrenda kwarĩria ngĩti ĩno yohore ũtonga wa mũciĩ ũyũ, irathimo cia mũciĩ ũyũ. Psalms 24 for verse 10, my God, the Bible says, you ancient gate and you everlasting door, lift your hands, may the King of glory come in. Na rĩu tũrenda kwarĩria the ancient gate and the ancient door kuma ũmũthĩ irekereria kĩrathimo kĩa Wangari. Rakamaganda rababozai sharabaganda rababozekayata baganda Sharabaganda rababozekayata bahanda. Sharabaganda rababozekayata baganda. Githĩ no mũthenya ũmwe ũkĩaga ũgacenjia maithori ma mũndũ. Githĩ no mũthenya ũmwe ũkĩaga ũgacamarũra ngoro ya mũndũ. Nĩ gwakĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre mũgũnda ũyũ Jehova ũrarĩ na mĩtĩ, ũrarĩ na mbembe, ũrarĩ kũndũ Jehova gũtangĩtuĩka mũciĩ, ũtangĩtuĩka mũciĩ, no ũmũthĩ nĩ twoka kũhingũra mũciĩ na rĩu tũrenda kũ-dedicate Mwathani ngĩti ĩno Jehova nĩgetha riri waku wonekane kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ twa-dedicate ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Sharabaganda rababoze karabaganda. Sharabaganda rababoze karabaganda. Sharabakanda baze karababoze. Nĩ twarekereria hinya waku na ũhonio na ũhotani mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ. Rekamayata baganda rababoze karabaganda. Sherebena mazoka rababoze. Na rĩu Mwathani nĩ tũrenda kũhingũra mũciĩ ũyũ nĩgetha riri waku na wangare maingĩre na ciana ciaku ciake maingĩre mũciĩ ũyũ Jehova, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na rĩu Mwathani nĩ twa-dedicate haha nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩkĩrĩirwo tũkĩhingũra mũciĩ ũyũ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩtĩo. Ngĩti ĩno Wangari aingĩre na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu kwa hinya na wathani ũrĩa tũhete Jehova, nĩ twanyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na ndungata yaku barũthi Mwathani, arĩa marutĩte wĩra ũyũ nĩgetha ũrĩkĩrĩre, ti tondũ magĩe na kĩndũ kana megocithie Ngai, no nĩ ngoro ya gwĩ sacrifice gũkaga gũkũ o Wednesday. Na nyũmba ĩno yambia gwakwo, barũthi akĩneana mũruti wake wa wĩra amũrĩhage nĩgetha nyũmba ĩno ĩrũgamĩrĩrwo na ũndũ wothe ũkinyanĩre. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu kwa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ twahingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũrĩrei Jesu rũhĩ nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yahingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩti ĩno tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Amen. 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 Oh, shatabakanda bazoka rababozi. Muraugire magerage nginya highway magĩthiĩ kĩoro. Ĩ ma rakwĩra kĩoro highway. Ona mũndũ ndarĩgĩthiaga o kahora. Ĩ nginya ũgĩthiĩ gũcerera ng'ombe ũrĩthiaga wĩ highway-inĩ. Nginya ng'ombe, aya highway ya ng'ombe. Ĩni. Ũyũ nĩ Ngai na Ngai atũrĩ agocetwo. Rĩu tondũ nĩ twahoya no kwaria kiugo haha. Yes. Na rĩu Mwathani nĩ tuoka nyũmba ĩno ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tũrenda kũhingũra nyũmba ĩno officially gatũrũme ka ũthingu ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Makĩingĩra nyũmba ĩno, guoko gwaku gũkorwo hamwe nao, riri waku na ũtonga waku na irathimo ciaku iria itemagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Jehova, nĩtio twarekereria mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nyũmba ĩno nĩ twamĩhingũra officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ. Na rĩu kuma haha nĩ kũdedicate nyũmba ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũra ũthamakĩte gatũrũme ka ũthingu. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Ĩna barũthi mũraũĩ nĩ kĩĩ? Nĩ bedroom. Mwathani, nĩ twamũra ona bedroom ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Magĩkoma kana gũkĩra, wega waku ũkorwo hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ona nyũmba ĩno twaria presence ya Roho Mũtheru. Mwathani, magĩkoma na magĩũkĩra, gũtirĩ hĩndĩ magacererwo nĩ maroho. Ũtatũ Mũtheru wa matu-inĩ ũmaceragĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Shatabakanda bazoka rababozi. Shatabakanda bazerio sharabaganda. Nyũmba ĩyo ũrĩa yoete igũrũ na itirĩ maĩ makamakora. Mwathani, nĩ twamũra nyũmba ĩno ĩihũrwo nĩ wega waku. Arĩa othe marĩkomaga gũkũ, guoko gwaku gũkoragwo hamwe nao. Na nĩ twaria mĩhũmũ yaku Jehova, kuma mũthenya wa ũmũthĩ uchukue nafasi yako ukatawale, katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Baba, shatabakanda bazoka rababozi sharabakanda bazoka rababoza. Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ona rumuici Jehova, ciana igĩikara gũkũ kana arĩa marĩikaraga gũkũ kana riko kana kũrĩa othe mabangĩte, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Na nĩ twamũra nyũmba ĩno ĩkorwo na wega waku. Gũtirĩ mahinya makamacerera kana ngai cia itũũra kana mĩgambo kana maroho kuma matũũra-inĩ kana kũndũ na kũndũ. Na nĩ ndamĩamũra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Shatabakanda bazokarababozi sharabakanda bazekaribabozi. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa ona nyũmba ĩno ihũrwo nĩ wega waku na ũtatũ waku mũtheru. Mĩhũmũ yaku Jehova ikaranagia nao na hinya waku ũtũũre ũthamakĩte, na nĩ twarĩria mũthingi wa nyũmba ĩno Jehova ũihũrwo nĩ wega waku, na rĩera rĩothe rĩa nyũmba ĩno rĩihũrwo nĩ ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yakarababozi shatabakanda bazokarababozi. Mwathani kwanagĩa na moritũ, andũ manenyororoka cioro na babu magakuĩra kuo, no Jehova twaria ona kĩoro gĩkĩ Mwathani na babu. Mwathani gũtirĩ ũru. Mwathani kwanagĩa na moritũ, andũ manenyororoka cioro na babu magakuĩra kuo, no Jehova twaria ona kĩoro gĩkĩ Mwathani na babu. Mwathani gũtirĩ ũru ũkamakora, twaria thakame ya Jesu, na nĩkĩo twamarigicĩria gũtirĩ kũndũ ngoma ngĩonera mũrango wa kũmakinyĩra, na nĩ twamũra Jehova ona washroom kana bathroom ĩno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Tũhoera gũkũ kwa ng'ombe. Gatũrũme ka ũthingu tũrenda kũrathĩra nginya gũkũ kwa ng'ombe. Ng'ombe cianarehwo kũndũ igakua. Twanareherwo testimony kwa barũthi atĩ andũ managũra ng'ombe makarĩithia ng'ombe na no gũkua ciakinya gũciara. Mwathani mahiũ marĩa mothe makũrehwo kũndũ gũkũ twaria mĩhũmũ na twaria rũirigo Jehova, na Mwathani ũtũũre ũmagitĩrĩte na ũkamarĩithia, na arĩa othe nginya merutĩire ng'ombe Jehova ũmarathime na ũmeke maũndũ mega. Na nĩ twamũra handũ haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen and amen. Haya, eko wa ngari na ciana cio. Hallelujah. Andũ a itũũra rĩ mũrĩega na bamĩrĩ ĩno yothe, twagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩcio ithakarĩte gũthakara. Ngai nĩokaga. Na cia maci na mbaruni iria ci gũkũ, na cia maci nawe mbaruni na white. Amen. Mũrĩega. Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩ mangĩgĩũka Atĩ wa mbũri ciake. Ng'ondu ciake amarithagia. Na gũkũ nĩkuo ng'ondu ciumaga, mũkarĩa no nĩ Ng'ondu ng'ondu. ciumaga. Maciĩtaga mbũri matiũĩ nĩ Maciĩtaga matiũĩ atĩ Andũ nĩ a gũkũ maciĩtaga mbũri, matiũĩ nĩ ng'ondu. Rĩu menye ng'ondu na mbũri thĩinĩ wa Bibilia nĩ indo igĩrĩ. Nĩ indo igĩrĩ. Ng'ondu igathiĩ matu-inĩ, mbũri Na igathiĩ mbũri kwa nĩ ngoma. andũ nĩ aregani. Na mbũri nĩ andũ arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Koguo meĩta mbũri. Bwana apewe sifa sana. No ũmũthĩ twamũcenjia mwĩ ng'ondu cia Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo mũndũ amwĩtaga Koguo- ng'ondu ici menye nĩ cia Kristo. Yeah. Ĩ, ti ici ingĩ. Twagĩtĩĩa Ngai. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ya Wangari. Nona Wangari nginya ũrĩa ũgĩte na riri. Ngai gũgatuĩka kairĩtu ka Jesu. Na Jesu nĩ akwendete hamwe na ciana ciake. Ndaigua nĩ arethwo. Nĩ arethwo. Tũmwĩre ke tũtige kwaria mũno no ndamũkania. Arĩ kũ? Oigire ndangĩetheka. Augire No nĩ ndangĩetheka. arethwo. Eh? O we agĩtwĩra harĩa ndingĩetheka ũ. No nĩ arethwo. Aca, ndingĩetheka niĩ. Nĩ harĩ rĩrĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Wakũnjetha vacuum. nĩekũnjetha no niĩ ndekũnyona. Nginya Ndingĩhota vacuum kũgiria ĩyo. njarie no ndangĩnyona. Haya. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa. Haiya, nona nginya nyoroketie njuĩrĩ ona ndũngĩona kairĩtu karĩa. Ngai nĩokire. Ngwĩre, nĩokire. Ngai nĩokire gũkũ. Tondũ nginya karĩa kairĩtu nginya twana gũkũ. Ona jacket ici gũkũ cia hinya hinya. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Kĩmwe nĩ wĩhokeku warũmba waku. rauga tiga kũnjetha harĩa ndagwĩrĩire. Ehe. Ethai harĩa ndokĩrĩire. Nĩguo. Wangarĩ arokĩrĩire haha. Haha nĩ Mwethei warokĩrĩire. haha. Wangarĩ aikara nyũmba nginya mwene ũrĩa wamũrĩhagia oka agĩkora kũraura nginya akĩũragia nĩkĩ arĩhagia. Na rĩu akĩire nginya ng'ombe hayo. Mwene arorire nyũmba yake akarigwo gũkũ nĩkũ. Nginya gũkũ nĩ agwaka nĩwona nginya harĩa arenda traffic nĩgetha wathiĩ gũkama ũgaĩrwo ndũgathiĩ straight. Ũcio nĩ Ngai. Na andũ a itũũra ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Na ũguo nĩguo Ngai witũ egocithagia. Rekei tũhoe. Mũthamaki wa riri nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Haha nĩho twagomanire Jehova tũkĩamũra tĩri ũyũ. Na Jehova ũmũthĩ nĩ tuoka gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa rĩtwa rĩaku. No twage maũndũ maingĩ tũngĩgũthukĩra namo, no nĩ twakwĩra nĩ thengio. O ta ũrĩa twathomire kiugo Jehova thĩinĩ wa Isaia 54 kũruta mũhari wa 1 atĩ kena we mũtumia ũyũ thata, tondũ ciana ciaku igũtuĩka nyingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa wĩna mũthuri. Noguo nĩguo wĩkĩte Wangarĩ hamwe na ciana ciake. Nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu. Ona kũhetũkĩra platform ya Barũthi wa Thayũ, ũkahũthĩra andũ me kũraya na gũkuhĩ Jehova matuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. Jehova ũmũthĩ twĩ itũũra rĩrĩ rĩa Kĩnangobu, Ngai tũkinyĩtie magũrũ maitũ mũgũnda wa Wangarĩ ũrĩa wĩna taito ya rĩtwa rĩake, ũrĩa wakĩirwo ciana, ũgakĩrwo nyũmba yake, ũgakwo kĩoro Jehova na kwa ng'ombe Mwathani, kũndũ atarĩ agĩa na kĩoneki. Nĩkĩ tũngĩkwĩra ũmũthĩ? No tũkwĩrire nĩ thengio, no tũkwĩrire nĩ thengio, no tũkwĩrire nĩ wega, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ wega mũthamaki wa riri, nĩ wega Jehova, nĩ twakwambarari na twagũtĩa wothe Jehova kũhetũkĩra platform ya Barũthi wa Thayũ. Mwathani ririkana Barũthi na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo, aruti a wĩra ake Jehova. Kevin ũrĩa ũtũrĩte gũkũ Mwathani, nĩ twaria kĩrathimo, ndũkamũtige ũtheri onake, ndũkamatige ũtheri. Arĩa othe marũgamire kanya-inĩ me kũraya na gũkuhĩ, makĩgũra mabati, makĩgũra thimiti, makĩrutĩra ona mabundi. Jehova nĩ twakwĩra nĩ thengio, ũtĩo na ũgocwo. Na rĩu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, reke kiugo gĩaku gĩtũre kĩmagitĩrĩte, reke kiugo gĩaku gĩtũre maikarĩire Jehova, nĩ tondũ arĩa manaikarĩrwo nĩ kiugo gĩaku gũtirĩ handũ mĩrimũ kana ndwari kana irumi ciana maikarĩra Jehova. Reke kiugo gĩaku gĩtũre igũrũ rĩao. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahingũra nyũmba ĩno officially na nĩ twamĩdedicate. Na rĩu moko-inĩ makwa ndĩna cabi iria ndĩrenda kũnengera mwarĩ wa ithe witũ officially nyũmba ĩno, nĩgetha kwa ngoma na kũrĩa kũriku mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na physical kũmenyekane nyũmba ĩno nĩ ya Wangarĩ, na kwa hinya na wathani ũrĩa ũhete na ngaheo nĩ thirikari ya Kenya, ndoka kũnengera Wangarĩ cabi ici na kũdedicate na kwaria nyũmba ĩno nĩ yake officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Tuwe na mama ambaye atamsaidia kumshikilia na kumshikia mtoto. Oh my God. Oh my Father. Shakabakanda bazekarabakanda. Ararĩra maithori, then arĩraga nĩ mathĩna na ruo. No ũmũthĩ nĩ kuona akĩgwatĩra cabi cia nyũmba yake. Gatũrũme ka ũthingu. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku. Oh my God. Shatabakanda bazekarababozi. Shekere. Nginya twana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũhotwo nĩ wega wa Ngai. Ngai witũ akũrathime, akũigane. Ĩ Baba, wega, nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Oh my Father. Baba, nĩndoiga nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega Mwathani. Kwa hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete, ndĩrenda gũkũnengera cabi ici na moko maku, nĩgetha kũmenyekane igũrũ na gũkũ thĩ atĩ mũgũnda ũyũ na nyũmba ĩno nĩ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Na Ngai Roho Mũtheru. Nyũmba ĩyo nĩ yaku officially. Ũrĩa Jesu roho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ atũrĩa kũrathimĩte. Nyũmba nĩ yaku officially na title nĩ yaku na ciana nĩ ciaku. Mũthuri nĩ waku yethe. Ũngĩigua nĩ ũgwetha. No angĩũka gwetha mwĩrĩrie harĩa arĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya, ndũkanjethe harĩa ndĩrarĩira. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte irai. Mwathani nĩanjeririe. Hala ndwara thabarĩ ya irathimo ĩ. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte irai. Mwathani nĩanjeririe. Hala ndwara thabarĩ ya irathimo ĩ. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Ti kĩrathimo kĩa ira rĩ. Kĩrathimo Kĩrathimo kĩa ũmũthĩ. Na mathamanga irathimo-inĩ mũthenya. Tondũ Ngai ndandũragia handũ hamwe. Haiya. Kĩrathimo kĩerũ. O mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Thank you. To God be the glory. God bless you so much. Na barothi ngũtũme kĩama. Kũrĩ arĩa othe marerutĩire. Ngai amarathime. Wambĩtie tondũ nĩ kwĩrutĩra kũnene. Wanjĩrire mũthenya ũmwe ngĩkwĩra wakĩra mũndũ ũkĩnjĩra Pastor Ngaruiya ndĩratuire matua. Ndirĩ hĩndĩ ngaka na ndikwenda ũtungata ũcio na ndikwenda na ndikenda. No rĩrĩa wanjĩrire tũke gũkũ ndona ndeciragia nĩwe kana tiwe. Na tũgagĩcokeria ngatho nginya nĩ mũthuri. Na harĩ mũrata waku ndehĩtĩire ngoro no ũririkane. Ĩĩ. No aracokire arangaĩra na ndĩramũthikĩrĩria. Ehe. Ĩĩ. Ũrĩa kũrĩa Kagio. Ũrĩa wa kũrĩa Kagio. Thank you so much. Ndũngĩremwo nĩ kwaga gũteithania tondũ ngoro ĩ thĩinĩ waku ona watemangwo ngoro ona watihangio nĩ njũĩ he gĩkĩro Ngai agũkinyĩtie ona kũruta mũthũngũ oke ake gũkũ agĩcoka kũrĩa nĩ Mũabirika no guoko kwa Ngai. Wow, so thank you so much. Amen. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you kũrĩ arĩa othe maranyitĩrĩire mwaka ũyũ. Wangai rĩu gũkũ nĩ gwaku na ciana ciaku. Ũrĩũkaga ũkahinga ngĩti, ũgakanyĩra, ũkaingĩra gwaku. Gwa ng'ombe naku, cioro ciĩ harĩa, kwĩna thitima, maĩ, riko rĩkuo, na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na ciana ikona ha gũthakĩra haha nja, ũkarĩma harĩa hothe gũthiĩ ũguo nginya gũka na thutha, na nĩgetha Ngai nake atũre Ngai. No kairigĩrĩrwo gũtirĩ njũi ĩkauma na gĩthaka ĩhungure mĩgĩngĩ. O tiga ũmĩhingũrĩire. Tiga ũmĩhingũrĩire. Nĩ twagũthaitha. Na tũtinakwĩhĩtithia. Ũngĩkona njũi yũkĩte. Barũthi akĩrathima arĩa angĩ. Ĩĩ. Ambĩrĩre barũthi tondũ nĩwe watũmire makamenya ndĩna thĩna. Ngai arathime barũthi na timu yake yothe. Tondũ barũthi nĩ wĩra mũnene ma arutĩte. Korwo ngwĩciria pastor nĩwonire harĩa barũthi angorire. Harĩa barũthi angorire ti handũ harĩ hega oro na hanini. Mbura yauraga hwaĩ-inĩ nganyita ciana ciakwa ngacigĩrĩra gĩtĩ-inĩ tũgaikara ho nginya mbura ĩrĩkie kura nĩgetha tũthiĩ tũkaruge. No na kũu tũrĩ nyũmba no kwauraga. Ti atĩ kwarĩ kwega no kwauraga. Ũguo niĩ ngiuga Ngai wa muoyo ambe arathime barũthi na arathime arĩa othe manyitĩrĩire. Amen. Haya, thank you so much. Ũkĩgĩa na mahinda mega. Ũcio nĩguo mũciĩ wa mũndũ gwĩtwo Wangari. Oh, rĩu hena igongona rĩngĩ rĩ mbere itũ. Nĩ ndeciria mami yakwa ndĩnarega. Nĩ ndona na ndamenya rĩngĩ nĩguo kũbangĩtwo na andũ mena kĩoneki kĩnene. Reke marutage wĩra gwaku kuma Monday nginya Saturday. Sunday magatuĩka acirika a gĩtengera. Haya. Njĩtĩkagĩria barũthi. Amen. Mwathani tukĩhanda mũtĩ ũyũ, reke hinya waku ũtũũre mũciĩ ũyũ na wega waku Mwathani wonekane ũtugi wa rĩtwa rĩaku Mwathani, kũgĩe na muoyo tondũ Biblia ugaga muti wa uzima. Koguo hinya wa Ngai wonekane na guoko kwa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩonekane bamĩrĩ yaku. Good. So mĩtĩ ĩno twahanda, oh, hena wa andũ a diaspora. Oh, okay, fine. Haya. Oh, Kevin nĩ arũgamĩrĩire andũ a diaspora. Ĩĩ. Rĩu wa mũico wa timu ya Barũthi. Oh, okay. Ya timu ya kũrĩa Barũthi TV. Nĩngũrwo nĩ Jane kana nĩ Elvis. Ona Jane no arũgamĩrĩire. Haya. Haya, ũguo twahanda mĩtĩ ĩno ĩkĩonereria atĩ mũciĩ ũyũ wĩna mwene na mwene nĩ wa Ngai na gũtikagĩa mwene ũngĩ ũtakuruhanĩte na wa Ngai. Naona nginya security ya thutha ikaraga. Naona nginya ũtheri wa na thutha wĩ sawa, maũndũ mothe me sawa. Rĩu koguo Wangarĩ karibu nyumbani, haha nĩho ũrĩtaga mũciĩ. Ĩĩ, koguo gũkũ nĩkuo ũrĩgĩtaga mũciĩ o mũthenya o mũthenya. Rĩu we nĩwe ũkũmenya gũkũ ũkũhanda kĩ. Mwĩranĩri wa ng'ombe kiugo gĩ stand by marĩa mangĩ mothe. Na nĩ twaugire hinya wa kwĩranĩra. Na mwĩranĩri wa itangi. Haya, mwĩranĩri wa itangi araugire nĩ rĩgũka mũico wa Nigedutiagira andu mau Muthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai ĩmwega gũkĩra ĩngĩ ngiri ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Shethu agĩtũma.